Na rĩu Ngai mwega na mũtugi, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kĩgongona gĩtheru, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ inyihĩte mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ nĩ hinya waku Jehova Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaiya na twagũkumia mũnene wa ita, we ũtũraga muoyo. We Jehova Ngai watũhonokirie ũgĩtũruta mũtondo-inĩ wa mehia. Jehova Ngai ũgĩtũthambia na ũgĩtũtheria na ũgĩtũtua ciana cia ũthamaki waku. Ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ma, ũkĩruta mũrũguo Jesu Kristo agĩita thakame yake nĩgetha ithuĩ Mwathani twĩtanio nawe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngoro citũ. Ũka Jehova Ngai watĩkĩre kuoya igongona rĩrĩ rĩa ũgoci, nĩ tondũ mũthamaki tũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia, tũtirĩ na ũngĩ wa gũkumia, tũtirĩ na ũngĩ wa kũinamĩrĩra o tiga we Jehova Ngai ũtũraga muoyo. Tũkwendete mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ nĩ tũĩ watwendirie tũtakwendete Mwathani, ũgĩtũcaria hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũtagũcaririe, ũgĩtũteng'erera Mwathani, ũgĩtũhĩmbĩria, ũgĩtũcokia nyũmba-inĩ yaku. Ndwarorire mahĩtia maitũ, ndwarorire gĩko gitũ na magigi, ndwarorire maũru marĩa twaneka Jehova Ngai, ndwarorire Jehova Ngai ona mawĩko maitũ moru, no wendo waku mũnene nĩ watũhumbĩrire na ũkĩhumbĩra mehia mothe. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, mũkĩra ũgoci wothe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Jehova Ngai ũtũmaga kũgĩe mbura, we ũmenyaga kũrĩa rũhuho rumaga na rũgathiĩ. Jehova Ngai we ũmenyaga kũrĩa ũtheri umaga na ũgathiĩ. We Jehova Ngai ũnyitĩrĩire igũrũ na thĩ, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩ wambararĩte igũrũ makĩria, mũthamaki wa mathamaki, Ngai wĩ Ngai mahinda mothe. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani kwĩna thayũ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maithori, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkeno, we ũtigaraga wĩ Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩracenjia, nĩ tondũ Ngai we ũrarũgama ũrĩ o Ngai, wĩ Alpha na wĩ Omega. Nĩ tondũ mũthia witũ Jehova Ngai ũmenyaga kĩambĩrĩria, na Jehova Ngai mũthia witũ nĩ ũĩ, ona rũciũ rwitũ nĩ ũrũĩ. Rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai mũnene wa ita. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai. Jehova Ngai we ũtagaga kuona maithori maitũ marĩa tũrakũrĩrĩra o mũthenya, tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha. Jehova Ngai we wĩiguaga mathaithana maitũ. Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo mĩnyamaro-inĩ we ũtũnyamarogaga, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũthathaiya mũthamaki wa athamaki, mwene hinya wothe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũnyitĩrĩire muoyo wa andũ othe, ciũmbe ciothe Jehova Ngai irahihia na gũtũra muoyo nĩ tondũ waku. Mũthamaki wa athamaki, we ndũngĩigananio nao kana ũ, gũtirĩ hinya ũngĩigananio na waku, ona gũtirĩ mũthamaki kana mũnene ũngĩigananio nawe. We ũtũũrĩte ũthamakĩte tene na tene igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ. Kĩamũkĩro ũcio Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tuoka niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme kũraha mawĩko maku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, gũkwambararia na gũgũkumia Jehova Ngai, gũgũthathaiya. Kĩamũkĩre ũgoci ũyũ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahera mahĩtia mothe Ngai marĩa twĩkĩte, kũrĩa Jehova Ngai tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire. Na twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtuohera na gũtũtheria na thakame ya Jesu, nĩgetha ũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta Ngai rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ Mwathani, theria mĩĩrĩ itũ twakũhoya. Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtuohithania Mwathani niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme na roho waku. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai ũkoretwo wĩ mwega, nĩ ũtũranĩtie hamwe na ithuĩ na ũgatwarana na ithuĩ Jehova Ngai. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai we ũtũraga muoyo. Jehova Ngai o kĩroko kĩroko nĩ waragia na ithuĩ, ũgatũtungatĩra mũthamaki wa athamaki, ũgatwarĩria Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũinamĩte ngoro, Mwathani ũgatuĩka wa gũtwambararia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Tũrenda kũ declare na kũrathima mũthenya ũyũ na kwanĩrĩra na kuga atĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe thayũ na gĩkeno, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe opportunities njerũ, na mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe ona wega wa Ngai. Rĩu Ngai nĩ twagũtĩĩa, amũkĩra ũgoci wothe mũthamaki wa athamaki. Receive all the glory and all the praise, King of glory. Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria, ngoro yake ĩkĩigua ĩinamĩte mũno nĩ tondũ wa marĩa aragerera. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ndũtũtiganagĩria, ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ngai tũgwĩtaga nĩ ũtũiguaga. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Mwathani no ũtũcũthĩrĩirie na maitho maku. We waririkanire Aisiraeli Mwathani hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte ũtũmwa-inĩ, Ngai ũkĩmatũmĩra ũteithio. Nĩ ndakũhoya ũtũmĩre andũ aku ũteithio, tũtũmĩre ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Jehova Ngai, ũgarũre meciria maitũ na ũgarũre situation citũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio Mwathani ũratũthikĩrĩria mũrwaru, ndagũthaitha Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku ũtuĩke wa kũmũhonia, naguo ũgoci nĩ wothe nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai. Ũcio ũratũthikĩrĩria Mwathani arabatara wĩra, arabatara biacara, arabatara kuoywo rĩngĩ, nĩ arabatara kwambarario, nĩ araigua thĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa woyanaga rĩngĩ, ndakũhoya guoko gwaku ũtuĩke gũkuoya ũcio wothe ũrathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũthamaki wa athamaki, reke ithuothe tũkiuma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tume tũkĩrahaga kiugo gĩaku na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Na rĩu twene na moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtwarĩrie na ũtũtungatĩre. Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũtũtheria meciria. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kambuni ĩno gwĩtĩkĩra tũrutage igongona rĩrĩ o rũcinĩ. Ndetie gwĩtĩkĩrĩka gwaku Jehova Ngai na kĩrathimo kĩa mwanya kĩrokorwo igũrũ rĩa kambuni ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twahoera bũrũri witũ wa Kenya kĩrathimo, twetia thayũ Jehova kona-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Twahoya Mwathani Jehova Ngai, ona ihinda rĩrĩ rĩa campaign, Mwathani thayũ waku nĩ ũgũthiĩ na mbere kuonekana. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ thutha wa maũndũ mothe tũrĩtigara tũrĩ andũ amwe na andũ a nyũmba ĩmwe. Nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru, ndahoera atungatĩri othe Jehova Ngai na ciana cia ũthamaki, atĩ Mwathani nĩ ũgũtuĩka wa kũmatetera Mwathani, ona kũmambararia na kũmaruta thĩinĩ wa irima o rĩothe rĩngĩkorwo maingĩrĩte. Mwathani, ndagũtĩĩa Jehova Ngai, tũrĩ Ngai ũhana tawe, amũkĩra ũgoci. Be exalted, O God, and be glorified. Thank you, Jesus, for this wonderful morning. Receive all the praise, receive all the honor. You wonderful God, be exalted, O God. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. Jehova Ngai, nĩ twagũthathaiya, twakwambararia. Gũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, Ngai nĩ atũhete mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, tũmwambararie. Ndenda gũkũnengera ndagĩka nyinyi ũthiĩ mbere ya Ngai ũmũthathaiye. Ndenda ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre Ngai nĩ ngwendete, ndirĩ na ũngĩ tiga we. Ndenda ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre mũthenya ũyũ wa ũneana moko-inĩ make. Ndenda ũthiĩ mbere ya Ngai ũrathĩre mũthenya ũyũ. Thiĩ na mbere gũthaitha Ngai, thiĩ na mbere kwambararia moko maku mbere ya Jehova. Harĩa hothe ũrĩtĩkĩra kwambararia ngoro yaku, tũthathaiye Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na hinya mwerũ tũramũkĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai. As we worship the Lord, when we lift up his praises, his glory come down. Riri wa Ngai nĩ ũraikũrũka hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere kũmũinamĩrĩra, kũmũthathaiya, kũmũkumia. Hinya wake nĩ ũronekana thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Situation citũ nĩ iracenjia, mĩrimũ itũ nĩ ĩrahona, mathĩna mothe nĩ marathira. Tũkĩambararia Jehova, tũkĩmũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na mogarũrũku marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Yes, there is shifting in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ na roho mũtheru nĩ aracera, kũrĩ na mbura ya roho mũtheru ĩraura igũrũ rĩa andũ a Ngai. Let us continue to worship him. Thiĩ na mbere kũmwambararia, thiĩ na mbere kũmwĩra we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio witũ Ngai. Tũtirĩ na ũngĩ wa gũcũthĩrĩria, tũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia, tũtirĩ na ũngĩ wa kwĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na ũteithio witũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wagĩrĩire igũrũ na thĩ. Jehova Ngai, nowe wika. We worship you, God. Gũthera gũthera nĩwe mũthamaki, gũthera gũthera nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia, twenyihia magũrũ-inĩ maku tũkiuga wĩ Ngai, Ngai kĩhoti, Ngai ũringaga ciama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen and amen and amen. This is Frank the DJ. This is Frank the DJ. Wendo waku na tha ciaku nĩkĩo ndĩ muoyo, ti kwĩrutanĩria kwĩmenyerera, kĩyo gĩakwa itarĩ nawe. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gĩtũrage nici ũnyitĩrĩire. Thayũ ngiumaga, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku, thayũ na ngĩhũndũka, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Nĩũrutaga mũtheni kĩara-inĩ, ũkamwambararia, ũkũmwambararia. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the Na DJ. thamaki wamũkĩre ihoya rĩrĩ mwathani. Thayũ ngiumaga, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku, thayũ na ngĩhũndũka, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Ukauga ta Jane Muthoni atĩ Jehova Ngai nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ kũndũ kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire na ngamenderwo na ngakorwo itarĩ kĩene, itarĩ na hinya, no Jehova Ngai ũgĩũka ũkĩnyita na guoko gwaku ũkĩnyambararia. Twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. We have all the reason to thank God. A very good morning. Mungu, napenda unavyofanya ahadi zako. Na gũtigĩrĩra atĩ rwĩmbo nĩ rwatuĩka rwa kũgacĩra, twĩna the one and only Mwanake wa Nairobi. Ii. Eh, eh. Good morning. Good morning to you, my brother. We chonjo. Ii, ndĩ chonjo kabisa. Eh, Thursday nĩtwakwagire mũno. man. Ũrĩa It was tũgĩkiuga. technical hitches. Eh, nĩguo But gũthiaga. they are Ndona kũhĩtwo nĩ toro no technical hitch. Geset alarm. Eh. Eh, bahati mbaya at 3 p.m. instead ya 3 a.m. Rĩu ya gwĩta mũthenya ũngĩ hwaĩ-inĩ. Otherwise, karibu sana. Thank you muno. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũroka na ũgatũhe insight ya nyĩmbo, Eh, tondũ no ngorwo itarĩ mũgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ macio ma nyĩmbo. Koguo kiugo kĩa Ngai kiugaga ũmwe oke na thaburi, ũrĩa ũngĩ oke na kiugo kĩa ũmenyo, ũrĩa ũngĩ oke na wĩira, tondũ ithuothe tũtihanaine. Amen. Rĩu we wĩ mwena ũcio? Ĩĩ, ndĩ mwena ũyũ. Facebook makũrũmĩrĩra kũ? Ĩĩ, Facebook nĩ Frank the DJ, thiĩ hau. Sure nĩ wa comment, at least nĩgetha tujue wĩ mwena ũrĩkũ na rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda tũgũthakĩre ũmũthĩ. Onokorwo wĩ mũini mũgeni kana mũini mwerũ na nĩ ũraigua rwĩmbo rwaku no rũbatara gũkinya gwa Kameme, ndwĩkĩre link yaku harĩa ũguo thĩinĩ wa page itũ ya Kameme FM official kana PK Karĩtĩ original kana Frank the DJ. Ĩĩ, nĩ wekĩra link ĩyo rĩ, ithuĩ tũtirĩ rũtanganja no kũthaka tũrĩ rũthaka. Ĩĩ, nĩ kũ make sure nĩ twagũsort. Very true. Ĩni. Maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa. Ĩni. Thank you so very much. Na muthikiriria wa Kameme kau ka mũingĩ, ũcio etagwo Frank the DJ, tũkoragwo nake kũrĩa Kameme TV every Sunday kwambĩrĩria 1:00 rũcinĩ nginya 3:00, na agagĩcoka agagĩkorwo kũrĩa thĩinĩ wa K24 na Milele FM kwambĩrĩria 4:00. Yes, na kama kawaida every Thursday ukoragwo muthenya witũ wa maũndũ 19 kana 7. Twĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora. Karibu sana, Reverend. Thank you muno, Karite. Ĩni. Yes. Nĩ tũrathimaga. Niguo. Na nĩ wega tũgakũngũĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa mareka wega, tũtigeterera atĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ ho nĩguo tũkaugaga atĩ Reverend Kefas nĩ atũrathimaga. Nĩ ũkaga tũmĩrĩria. Ah, ah. Tũgũkwĩra o thaa ici. Wĩikarage ũkĩmenyaga that you are great blessing. Ngai amũkĩre ũgoco. Amen. Morning. Niĩ ndĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ndakinya haha. Hallelujah. Hũthĩtio nĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Tũreganĩte o Thursday. Tũrĩgaine Thursday Ĩĩ. na kiumia gĩgathira, tuthuothe twĩ muoyo. Ti kawaida. Nĩguo. Ĩĩ. Na ndamenya Ngai nĩ agũtheketie. Ngai nĩ atheketie. Ĩĩ. Ona nĩ kũnjegeka. Tũnire Ngai nĩ atũmaga andũ matheke rĩngĩ. Nĩguo ma. Na niĩ nĩ agĩtheketie. Yes. Na tũnire nake nĩ athekaga, ndaikaraga atĩ serious mũcio. Aca. Matu-inĩ nĩ athekaga. Ame andũ meciragia rĩngĩ Ngai atikaraga ũguo serious harĩa atĩ gĩtĩ-inĩ ũguo ateroreirie andũ ũguo hakuhĩ kũhũra mũndũ. Atĩ hana dictator, atĩ hana Putin, atĩ anytime no arekererie missiles. Ĩĩ. Aca. Ngai ndahana ũguo, nĩ athekaga. In fact, kwanja hĩndĩ yona mũndũ mũthingu agĩũkĩrĩrwo, maandĩko maugĩte nĩguo athekaga, atĩ amenya ũrĩa kũhũranĩra mũndũ ũcio mũthingu agatheka. Amenya ũrĩa thũ ikuona. Ĩĩ, ũrĩa ũthiĩ kuona agatheka. Rĩu thaa ici nĩ Agacithekera. aramenya ũrĩa thũ itũbangĩire. Ma No nĩguo. gũtheka aratheka tondũ tingĩkinyĩrĩka. Na akareka thũ ciũke mũno. Ona tiga ũguo, ndacigiragia, areka ciambe ciũke. Ĩĩ. Agaciohe. By the ndũkũririkana Samson hĩndĩ ohirwo na thũ ciarĩ njũgĩ mũno, ciahũthĩrire andũ a kuoha. By the way. Cigĩkora andũ a Juda akĩmwĩra, "Thiĩ ihiga-inĩ rĩu rĩa Etamu, Yes. to ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ kũu, thiĩ mũmuohe." Na me hĩndĩ ĩyo Samson rĩ akoretwo arakara, tondũ menya akoretwo eka ũhiki. Ĩĩ, arabu eka ũhiki rĩ akĩrakara ũrĩa ũngĩthiĩ kũu na mĩhiki nĩ gwĩ tũndũ tũingĩ. Iya, kũrĩ tũndũ tũingĩ ũhiki-inĩ. Akĩrakario kũu ũhiki-inĩ nĩ tondũ ena ndaĩ yagwatanĩtie. Yagwatanĩtie ndaĩ na akiuga atĩ ndaĩ ĩno thutha wa ndukũ 7 rĩ mũnjĩre ũrĩa ĩrauga. Na makĩrigwo no ndukũ ya 7 rĩ, mũtumia wake akĩra na ndaĩ. Ĩĩ, koguo andũ arĩa moka magĩcokia ndaĩ ĩrĩkũ no Iria. akĩrwo mũtumia wakwa ũrĩa ndehokete rĩ aheana ndaĩ nĩkĩ? Imagine. Akĩrakara mũno. Rĩu nake Samson gĩkĩrwo akĩagire kuohera mũtumia nĩkĩ? Tondũ nĩ mahĩngĩcanaga. Ĩĩ, andũ No nĩ mahĩtanagia. ndamuoheire. Ndamuoheire. Akĩrakara, akiuma ũhiki-inĩ, magĩthiĩ honeymoon, agĩcoka kwao. Ĩĩ. Ĩĩ. Samsoni. Samsoni. Rĩu nake best man rĩ akĩona kanya. Best man agĩthiĩ na mũtumia wa Samsoni. Ĩni, na no meka ũhiki. Rĩu handũ mathiĩ honeymoon na Samsoni, mathire na best man. Nĩ imagine ũrĩa wĩhokeire. Atĩ nĩ harĩa Nĩ herirwo- karũgano kĩa Bible, ĩĩ. Kaĩ harĩ karĩ ho rwĩmbo rũrĩa rumire rwa thiĩ ũhike no honeymoon umenye tũgathiĩ nawe. Gĩkara mangĩrutire. Athire ũguo. Samson ekorure kĩ rĩu nake nona nĩ arakara. Rĩu hĩndĩ ya Samson marakara marikĩrire rĩ, agĩcoka kwa ini Rose nĩgetha agĩthiĩ ekore kĩ. Akagĩre mũtumia wake. Na agĩthiĩ na mbũri, agĩthiĩ he baba mũgithie kũingĩra amũrĩa ha arathire. Mũcembe aramuoire. Oya sister. Akĩo ndikuoya sister, nake akĩrakara. Akĩrakara rĩngĩ. Ah, akĩrakara, akĩrakara. Rĩu nake ũrĩa ekire, oire mbũ igĩrĩ, agĩciohanĩria mĩting'oe. Agĩcoka agĩkĩoya gĩbiriti, agĩakania mĩting'oe ĩyo, agĩcirekereria kwĩ ngano ya Filisti, igĩcina ngano ya Filisti, igĩcina Afilisti. Nao maigua ũguo rĩ, mathire magĩcina bathainirwo. Ĩĩ. Tondũ nĩwe watũma. Ĩyo watũma. Ĩni. Ũguo gĩthũka mũno. Rĩu nĩguo acokire agĩthiĩ akĩhitha ihiga-inĩ, akĩmera rĩu kuma haha tondũ thĩ nĩ kũnjetha no ndĩhithire ihiga-inĩ. Nĩ amenyaga ihiga na hĩndĩ mũtũrũka ũcũthio mahiga marĩa me thĩinĩ wa Bibilia-inĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, akĩhitha hau. Rĩu nao ciothe tondũ cingĩamũkũrĩ hau rĩ, ciahũthĩrire andũ ao. Ĩĩ, andũ arĩa me hakuhĩ na Caitani angĩenda gũkũnyita, no ahũthĩrire DJ hau. Ndahũthagĩra strangers. Ta rĩu mũndũ ndangiuma na kũu ũguo. Itamũĩ oke ahĩngĩce. Agĩta ĩkũĩ. Aca. Rĩu ta rũrĩa menya rĩu atĩ ũrĩa okaga okaga atĩa, no ahũthĩrie atĩ ũmuonaga atĩa. Ahũthĩrie andũ ake ikũrũka mũthiĩ mũmuohe. Rĩu andũ onao mathire makĩmuoha. Okay. Mamuoha magĩthiĩ makĩmũtwara harĩ ihiga-inĩ. Mamũtwara kũrĩ o Afilisti. Magĩkinya handũ hetagwo Rehi. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ, makinya Rehi rĩ, ai Afilisti mamona magĩkenerera, ĩĩ nĩ nĩkĩo gĩkĩ rĩu. Ĩĩ, twamũnyita. Areciragia nĩ egũtũtoria, nĩwe tũgũtoria. Magĩthiĩ makũngũyĩtie, mũgĩrĩirie. One. Samson akĩ harĩa. Mandĩko maugĩte hĩndĩ ĩyo thũ ciakenagĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo thũ cia thũ ciarũhagia. Cietire Samson nĩ akinya mũthia. Samson nĩ ũguo, rĩu nĩ athira nĩ akua. Mandĩko maugĩte hinya wa Ngai ũgĩũka na njĩra nene mũno. Hallelujah. Mĩkwa ĩrĩa ohetwo nayo ĩgĩtuĩka ĩkĩhana ta yatuĩka. Ĩno mandĩko maugĩte yatuĩkire tarĩ maĩ. Ĩgĩtuĩkanga. Ta gũtweka. Ĩĩ, ĩgĩtweka. Kwanja kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ĩni. Ĩgĩtwĩka. Thũ cia harĩa ciĩcirĩtie nĩguo twamũraga. Ngai nĩ amenyaga thũ nĩ igũka hau. Yes. Mandĩko maugĩte hau rĩ hena rũkamburugucu rwa ndigiri. Rwarĩ hau kwanja rũtiarĩ rũmũ, rwarĩ rũigũ. Koguo Ngai hakicĩte he ndigiri yakuira hau. He he Na ndigiri hiti yakorete- yoka rĩ, ĩkĩrĩa nyama ciothe ĩgĩtigia rũkamburugucu. Ĩtige rũthĩa rũu. Ĩĩ rũthĩa rũu. Rĩu Samson no ruoire. Yes. Akĩrwĩka ũguo othe magĩkua. Haiya. Harĩa thũ ciakenagĩrĩra. Ĩĩ ma nĩguo. Ngai onire nĩguo mũrakenerera. Oh, yes. Hena rũkamburugucu njigĩte hau. Rũu nĩruo Ngai aigĩire Samsoni Purposely. rũkamburugucu ruo purpose reke rũhũthĩra. Ũyũ ũratũthikĩrĩria Ma ũkĩna nĩguo. rũkamburugucu rwaku Oh, yes. Ngai agũtigĩirie thĩinĩ wa biacara. Nĩ- Hena kĩndũ Ngai atigagie tu. Ĩĩ. Rũkamburugucu rĩ tokorwo nĩ mũndũ ũmwe tu ũgũteithia. Ĩĩ ma nĩguo. Rũkamburugucu rũrũ rĩ tokorwo nĩ ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Tũka tũkũhe kiugo gĩkĩ gĩgũtware handũ. Tũkũmĩrĩrie. Very Ĩĩ, true. Ngai nĩ agũtigagĩra rũkamburugucu rũgũteithie gũthiĩ handũ. Ĩĩ ma Hĩndĩ nĩguo. ya thũ yakena. Very true. Reke twĩ haha. Na thũ ciakwa mũtikangenerere. Yes. Tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cireciria nĩ gũthira tũrathira. Ah. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cireciria atĩ ithuĩ nĩ twariganĩra. Ĩĩ. Kumbe hĩndĩ ĩyo naguo Ngai noguo aratũikũrũkĩria hinya mwerũ. Oh my goodness, etagwo Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora. How is my sister? Ah, nĩ mwega mũno by the way. Yes. Ĩĩ, ona kĩnjĩra ngũgeithie. Ah, ndageithĩka mũno Eh. na ngagoca Ngai. Yes. Rĩu mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ no tũrathiĩ wega na tũtanacoka moko-inĩ ma DJ Frank. Muthoni ti nĩ tũragĩthiĩ nawe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kagio. Aca na nĩ no ndaigua Secgen nĩwe magathiĩ na Baby Top kũrĩa Kagio. Ah, onakorwo nĩ thoko no tũthire na mũndũ ũmwe. Kwanja niĩ nĩ nĩtĩrĩga gũthiĩ kumagara mũndigaga o gũkũ abana. Kũndũ kũu ndĩgũtuĩkanĩtie guothe bata nĩ ũmenye marĩtwa ma andũ. Ũkoria njogu kũndegwa ũkerwo mena kĩũra. Kĩũra athire kũ? Athire kwĩ mbogo. Mbogo nake macemania nao na wa njũkĩ. Bata nĩ ũmenye ũguo. Rĩu nĩũĩ nĩ gũcanjamũka ti kwĩgangara. Hatirĩ thĩna niĩ ndĩ wima. Rĩu we ũkuona atĩa? Nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke hamwe nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market tumagarĩtio nĩ Safaricom. Nĩ wĩriragĩria kuona mũbira live na ti mũbira o wothe, mũbira wa Arsenal na Manchester United tarĩki 23 April kũrĩa London. Ũrarĩhĩrwo ndege, gwa gũkoma, gĩa kũrĩa na thabarĩ cia kũrũra ũgĩthiĩ stadium. Ũrabatara gũtũma ciringi 50 kũrĩ paybill 153333 account, wĩkĩre kiugo kameme ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini biũ na ya mwanya. Ningĩ wona wa download K24 Plus app na wĩyandĩkithie nĩ ũraheo bidi ĩmwe free. Auction ĩno ya gũthiĩ kwĩyonera mũbira ũyũ wa Arsenal na Manchester United ĩkahingwo tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ. Auction ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ How Low. Kayo kamoige, Kameme FM. Kabisa gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ tũthiĩte wega nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 17. Ũgĩtũmũkĩra wega kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgerera 101.1 FM. Njambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa, thank you so very much. We ũrathiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda-inĩ cia kĩrĩu, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Twitter @KamemeFM, @PKKaritei. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme FM official, na kũrĩa thĩinĩ wa page yakwa nĩ PK Karitei original. Ann Kanyari nĩ okĩrire, mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Michael Eunice, thank you so much nĩ tondũ wa kwarahũka. Ann Kanyari arauga, "I see you." Areta mwarĩ wa nyina wĩtagwo Salome Nyokambia Kamwaruhura. Eliza Ng'ang'a arauga, "Good morning, I'm watching from Kinangop." Julius Waratire arauga, "Karitei, ngeitherie mũtungatĩri na DJ na my wife Lydia njarahũrire Ngigi wa Magena." Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wanji na Esther Kabiru ayothe magĩtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Henkel Ruth, thank you so much. Thank you God for another chance. Mũndũ ũgwĩtwo Masika Mam, Esther Kabiru wa Nyandarua, Mũturi Juma Mere Gathange kũrĩa mwena wa UK, asante sana. Grace Mwangi na Joyce Kenara kũrĩa Kiambu, thank you. De Monica Mbukinya, my sister kuma kũrĩa Denver, Colorado, mwena wa USA. Joseph Gitahi wa Pipeline, tumsifu Yesu Kristo, asante sana. Evangelist Michael, asante. Njoroge Kaimenyi na Ozili Ozi KK Rodoma na mũndũ ũgwĩtwo Kagũre Thũme kuma kũrĩa Thailand. Joseph Dabarwe kũrĩa mwena wa Biston, mwena wa Naikuru, arauga ndĩmwarahũrĩre mũndũ ũgwĩtwo, okay, arauga ũhoro wa thayũ, thayũ wa Ngai. Asante sana. Jane Kariuki na Susan Mwangi othe me tuned gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku wendete mũno ya kwĩgagũra kĩroho. Gũkũ tũkaga nake Ngai nĩ mwĩhokeku, ndarĩ hĩndĩ aregaga kwaria na ithuĩ, ndarĩ hĩndĩ atĩ atũima mũgate wa o mũthenya. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũgerera 20014, nĩ ngũkorwo ngĩhungura kũu nĩgetha thome ndũmĩrĩri ciaku we ũratwandĩkĩra. No ndagĩka ĩno twambe tũcoke moko-inĩ ma DJ Frank. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ, ithe baba nĩ wanjũĩ, no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ndaikarĩte ndĩ na kĩeha, ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ, ithe baba nĩ wanjũĩ, no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga, ithe baba ndũtarĩ andũ ũtingĩkĩringithanio. Ona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. This is Frank the DJ. Ũtingĩkĩringithanio. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icigĩ ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icigĩ ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Ona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga, ithe baba ndũtarĩ andũ ũtingĩkĩringithanio. Ona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga, ithe baba ndũtarĩ andũ ũtingĩkĩringithanio. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa mbũtũ cia ita, ndagũthathaiya. We Ngai ũtahotagwo, mũthamaki mũnene, Gaka nĩ kameme wĩ kayũ DJ mutambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩtano na ithatũ. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Yes, tũgagĩkũnyita ũgeni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahingũrĩra kameme gaku. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgangũra kĩroho. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ĩĩ, na thĩinĩ wa mix na DJ Frank tugacoka tũgakĩheo kiugo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI. Nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha. Thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 20014. Ũrĩa ũkakũnyatia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mithia ciothe ngacihĩtũka ta rũĩ, tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes, ndakora maũndũ ta macio gũtirĩ ceceni ĩngĩ ĩĩ ũngĩkorana na maũndũ ta maya, especially very early in the morning. Yeni ithuĩ twĩkaga crusade thaa 10, inyuĩ mũkĩmĩka hwaĩ-inĩ. Twĩna DJ Frank tũmĩkaga rũcinĩ tene, kũrokera andũ. In fact, Reverend, yes, hĩndĩ ĩno Betũrũ na arutwo merwo nĩ mwathani mathiĩ nyũmba ya igũrũ rĩ, ithuĩ gũtiakĩrĩ kwarĩ o kĩroko-inĩ nĩguo maihũrio nĩ roho mũtheru, kwarĩ o mũthenya-inĩ. By the way, ni makĩiyũrio kũrĩa rĩ gwakĩrĩ mathaa makĩrĩa. Kĩno menya nyũmba nĩ mamĩikarangĩte we. O nĩ maikaikarĩte. Maikarĩte ndukũ 10. Oh, metereire. Ĩĩ, nĩ makĩhoyaga magĩtagĩrĩra. Koguo mahoyaga ũtukũ nginya mũthenya. Ĩĩ. Metereire. Marĩ o ta inyuĩ na DJ. Ĩĩ, mokĩra kwa gĩthaa gĩkĩ. Ĩĩ, nĩ makahoya metereire to matiramenya kana nĩ rũciũ. Makahoya mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo mũthenya ũmwe mokĩrire rũcinĩ. Wakĩrĩa ona kwanja tiga ũguo, na mahoya maikarĩte thĩ. Nĩko they were seated nĩguo marĩ kũmũgĩte. Na ona matiarũgamĩte, ti ũrĩa andũ meragwo kĩ tũrũgamĩte hoe. O maikarĩte thĩ mahoe. Ĩĩ, mahoya maikarĩte thĩ. Na koguo Ngai no igue ũhoete ũikarĩte thĩ kana ũgĩkaga atĩa na mathaa ma rũcinĩ. Ĩĩ, na makĩiyũrio na roho. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ngari-inĩ aumĩte Meru kana Naikuru kana kũrĩa kũngĩ, nĩũĩ mahoya nĩ lifestyle, ti kĩndũ ti occasion, ti kĩndũ gĩa ti kĩndũ gĩa gwĩkagwo atĩ rũcinĩ atĩ kana hwaĩ-inĩ. Rĩu andũ matuire mahoya tarĩ national anthem, ta ũrĩa national anthem ĩthakagwo mũbira ũkĩambĩrĩrio. Ĩĩ, no national anthem ndĩrĩ handũ ĩratwarana na mũbira. Ĩĩ, no nĩ inirwo. Rĩu kũrĩ andũ mahoyaga ũguo, no mahoya macio matiratwarana na mũtũrĩre wao. Na koguo harĩa hothe ũrĩ gũtiramakania nĩha, you can still pray. No ũhoe na Ngai akũigue. Ĩni, ona to nginya wanĩrĩre. Aca. Atĩ ngari-inĩ wanjie kwanĩrĩra andũ marigagwo nĩkĩ. No ũhoe kahora na Ngai igue. Na ngoro. Ithuĩ twahonoka ũguo tũrĩ anake rĩ, nĩ twaihũrĩtio na roho na tũkaigua nĩ tũraigua wega mũno, nginya rĩu twĩ kanitha kuu ũguo nĩ wonaga tũgĩka tunuo nĩ gũkĩonia andũ ũrĩa tũiyũrĩtio na kũhoya andũ makĩmenye andũ arĩa. Waririkania niĩ rĩa mbere ndaiyũrio nĩ roho ndokĩra 9 cia ũtukũ nganĩrĩra. Watajuaje kwamba kuna mtoto wa Mungu amejazwa? Nĩ mamenyaga atĩ he mũndũ ũrahoya. Very true. No nĩ gũkĩringana ũrahoera ha. Ĩĩ, nĩ ma. No wanĩrĩre ĩko ũrahoera handũ hatikĩrĩ na andũ aingĩ. Nĩguo. Tondũ ningĩ no ũkorwo wĩna mburoti-inĩ mũgĩkomborete, rĩngĩ ũkĩanĩrĩre mũno, rĩngĩ hena mũndũ enda kũhurũka, rĩngĩ Ĩĩ, nĩ ma. ũmwĩre wĩra ũtukũ. Very true. Rĩu nona nĩ ũkũgiria nginya akome. Nĩguo. Otokora kĩnegena mũno. Na nĩ ũru mũno. Ĩĩ, na nĩ ti wega ningĩ. Ĩĩ, nĩ wega gũthiĩ na ũgĩ na gwĩka maũndũ mothe na ũbacĩrĩru kabisa. Twarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathiĩ kũrũga ithaa nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ũgeni ndungata ya Ngai Reverend Kefas nĩgetha tũmenye ũmũthĩ nĩ maũndũ maigana. Ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. Ndĩrenda kũria maũndũ 8. Ũmũthĩ ndĩrenda kũria maingĩ. Maũndũ 8 tu 8 marĩa matũmaga andũ marote. Kĩroto. Maũndũ 8 matũma andũ marotaga nĩkĩ. Maũndũ 8 matũmaga mũndũ arote. Mũndũ arote. Na he mũndũ ũtarotaga? Ndigwĩciria he mũndũ ũtarotaga. Tofauti no kũringana na ararotera ha. Kũraringana na kĩroto. Ona ararotera. Kũrĩa ararotera. Ĩĩ, no menya gwĩ stage ta 4 cia gũkoma. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ alpha stage, nĩ kũrĩ ya delta stage. Delta nĩ harĩa gatoro gakoragwo kanyitĩte biũ. Alpha nĩ haha gatanyitĩte biũ. Githĩ ta rĩu he hĩndĩ ũngĩkoragwo ũrote ũguo, nĩ ũraigua andũ ũrĩa mararia, no ndũngĩhota kwaria nao, no Ndũngĩhota. ndũkomete mũno. No he kĩroto kĩngĩ gĩthiaga mathaa maigana? 2. Ũkarota mathaa 2 kwanja ũgokĩra. Na ũgacoka na ĩgecokera. Ĩgathiĩ na mbere. Na ũgatwarithia na mbere. Ĩĩ. Gĩkahana movie na season 1 na season 2. Yes. Yes. Na no nginya tũcũthĩrie ũhoro wa iroto ici, tondũ iroto nĩ njega na nĩ ikuonagia nginya maũndũ marĩa ũragerera. Ĩĩ, nĩguo. Na no wega tũmenye nĩ gũkĩrĩ nginya mĩthemba ya iroto. Yes. Ĩĩ, tondũ wĩ kĩroto kĩa Ngai, Oh. kĩroto kĩa ngoma na kĩroto gĩaku. Na kĩa irio. Kĩa mũndũ. Ĩĩ, wahota kũrota kĩroto wĩrage DJ nĩ ndĩrarotire atĩ hũrĩtwo, na no ũreciragia ũhoro DJ nĩ ekũhũrwo One. na ti kĩa Ngai. So no nginya tũmenye iroto ici, ũngĩmenya kĩroto kĩa Ngai atĩa Okay. na gĩtarĩ kĩa Ngai atĩa, then iroto ici cia mũcukani rĩ, ũngĩhota kũmenya atĩa? Ĩĩ, nĩguo. Then ũngĩona kĩroto rĩ, warota nĩkĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Yes. Tondũ no ũrota kĩroto rĩngĩ ũrĩa Ngai arenda gũkũnia mbara cia kĩroho iria ũrarũa. Ĩĩ, nĩguo. Rĩngĩ kwĩ andũ marota nginya maugĩrĩirie ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kana maitĩtwo. Maitĩtwo. Ĩĩ. Kwanja gũitwo andũ nĩ maitagwo mũno. Ĩĩ, gũitwo rĩ. Ĩĩ, andũ nĩ wanaitwo tondũ nani rĩ wanaitwo. He mũndũ ũtarĩ waitwo? Ĩĩ, ndigwĩciria. Ĩĩ, ũkaigua hinyĩrĩirie ũguo, ũkaigua kũu nĩ guoko. Kwanja tiga ũguo geragia gwĩtana. Nĩ Ĩĩ. Na rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ũrakorwo ta ũreigua, ona wacũthĩrĩria nĩ ta ũraigua nĩ ũrona andũ. Kũigua nĩ tiga ũguo ũngĩgĩta nginya atĩ nĩ ũretana. Yes. Ũkaigua nĩ Ũrahota wauma. kuuga, ĩĩ, ĩĩ, mũico mũico nĩguo ũrĩkora nĩ wetanire haha, ĩĩ. Nĩ waguthũka ũrĩ mũhu. O, ũrĩ mũha. Kwanja tiga ũgeragia kuga Ĩĩ, Jesu. kwanja gwĩta Jesus. Ah. Iroto ingĩ cikoragwo ũrigagwo iroto ici ma nĩ ciaku. Tiga ũguo wanarota, ndiĩ kana nĩ ndanakĩrota. Ĩĩ. Wĩ handũ mathiĩte kwambatama, Ĩĩ. ũkagwa. Ũkaharũrũka. Ruka. Ũrĩrĩ wathiĩ kũgũtha. Ũgũkĩra ũrĩ mwe. Ũgũkĩra "Ũ, makĩte kwanja thiginĩte mũno." Ĩĩ, Na nĩ ũgwĩkaga atĩ andũ marotaga iroto ici nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ ma. No nginya tũthũrie ũndũ ũcio. Very true. Na nĩgetha tũkĩrathimwo nĩ Ngai. Na sometimes rĩmwe ona nĩ ũkoraga atĩ nĩ warota kĩroto. Yes. Nginya ũgakora kũrĩ andũ marotaga makauma magathiĩ na magũrũ. Sleepwalkers makĩrĩ kuo. Yes. Ona gĩũkĩra andũ marotana makaruta wĩra. Ũkonaga andũ acio Ĩni. nĩ matahire maĩ. Ĩĩ. Ona nginya nĩ marugire. Nĩ tuone my sister aumaga agathiĩ nginya rũĩ. Ĩĩ, na Aya. akarehe maĩ. Na mũkaigua kũu akĩringithania, mũkauga mũtikamwarĩrie. Ĩĩ, na agacoka toro. Rĩu ũkona hau rĩ, ũcio ti caitani ũrarutithia mũndũ wĩra wa ithaa rĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩkoma. Mĩthemba ĩnana ĩrĩa ĩtũmaga andũ maũndũ manana marĩa matũmaga andũ marote, marĩa matũmaga andũ marote. Yes. Tondũ kĩroto no nginya gĩkorwo gĩtirigĩtwo nĩ kĩndũ. Kĩroto rĩ, no nginya ndũngĩrota ũguo. Aca. Aca, Mm-mm. aca, aca. No Ta nginya- tarĩu ta ũngĩkĩrota ũgĩka atĩ haha ũgĩtangatha. Ĩĩ. Ĩni. Ũigue Ta tarĩu ta ũtukũ. DJ rĩ, egũkĩrota akĩmix. No nginya ĩkĩrota Ĩĩ, akĩmix. nĩ ma. Ũcio nĩ ũndũ amenyerete. Very true. So tondũ angĩrota akĩmix rĩ, kĩroto kĩu no nginya ũkorwo very sensitive. Ĩĩ, nĩ ma. Tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa amenyerete. Tondũ niĩ maita maingĩ ingĩkĩrota ngĩhunjia. Ĩĩ. Ona ndota ngĩnjikarĩria haha Thursday. Ũigue wĩtĩte fans ya Otakon. Ĩni. We kuja pokea bwana. Twĩna itha wa Joy. Twĩna itha wa Joy. Nĩ fancy. Nginya introduce-age. Nĩ ũrĩa ũthũkire. Ũkĩenda honoke. Ũrakoma na andũ a mbara. Ĩĩ. Wahota gũkorwo rĩngĩ ũgũthirwo ngundi. Yes. Tondũ nĩ ũkorwo ũtararota. Nama nama. All the same nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora, no reke twambe tũrũge ithaa nĩgetha twĩtĩkĩrie ndungata ya Ngai atwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio manana matũmaga mũndũ arote. Mũrathikĩrĩria Kameme. Kameme nĩ kayũ kamũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Ĩĩ nĩ twakaigua. Kameme nĩ mwakaigua. Ĩĩ nĩ twakaigua. Mwakaigua mwatwĩra atĩa? Twaigua tũmerwo kamu na tũigue tũiganĩire. Cudu Kameme. Rĩu no wĩrorere nditimũrano ĩrĩa hiũ ya Ngeretha na ciringi 50 tu. Glory, glory, Man United. Arsenal hoye! Ĩni, wĩna ciringi 50 ũkerorera nditimũrano ya Arsenal na Manchester United live. Ũrabatara gũtũma ciringi 50 kũrĩ paybill 153333, account wĩkĩre kiugo Kameme, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya, ũrĩhĩrwo trip ya gũthiĩ London kwĩrorera mũbira wa Arsenal na Manchester United. Ningĩ wona wa download K24 Plus app na wĩyandĩkithie ũkaheo bid ĩmwe free. Auction ĩno ĩkahingwo tarĩki 23 mweri ũyũ. Auction ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ How Low. Ikuthũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme. Na kayũ kamũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Kabisa, gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 3. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Tũgũkũ na Frank the DJ, ũrĩa ũratũtukanĩria nyĩmbo, na ndungata ya Ngai Reverend Kefas kuma kũrĩa mwena wa CCI. Yes. Ndamĩtaga ICC. Ĩĩ, kwanja hĩndĩ ĩyo tũtakire, but at least rĩu nĩ hega. Kabisa, hena kada ĩtagwo Ben. Ben nĩ one of the cameramen makoragwo Media Max, na aranjĩra maratũthikĩria me mbathi-inĩ ya Gĩthũrai ya 45. Ĩ, aranjĩra twĩ KCB na wako tune sana. Hii gari inaitwa Mokoe. Ĩ, na mbathi cia Gĩthũrai, by the way, we want to appreciate matereba mothe ma mbathi icio, nĩ tondũ mekagĩrĩra athii kameme, na matimekagĩrĩra kameme nĩgetha makorwo entertained, mamekagĩrĩra nĩgetha ngoro ciao ituĩke cia kũriũkio na gwĩkĩrwo hinya. Ĩni, na kwambarario. Nĩguo. Na kũrĩa kwa mwena wa DJ Frank, gũtingĩkĩaga andũ erĩ atatũ. Ĩĩ, ni mwena wakwa Frank the DJ, kwĩna Joyce Kenararo, "Good morning, tuned in from Kiambu." Kiambu, thakĩra rũmwe rwa Rachel Ngige, kiugo original. Sawa sawa, already nĩ ndathaka. Afu kwĩna Brian Koinange, arauga thakĩra rũmwe rwa Mother and Son. Nĩ ngũthaka. Afu kwĩna Kando Maina, arauga "Tuned in all the way from Meru." Afu kwĩna, last but not least, kwĩna Kelvin Machuani, arauga Nax Vegas. Andũ me tuned in. Kabisa. Huko ni kwenyu, si ndio? Eh, huko ni kwetu, Nakuru City. Nakuru City. Ira ndĩrahotire gũcemania na one of our greatest fan, thomaga rĩtwa rĩake haha, no Ngai aratũma tũcemanie, koguo na ithuĩ nĩtũkenaga gũcemania na fan. Etagwo Sarafina Kinyanjui, na tũrakĩrĩ kũrĩa kwao kũndũ gwĩtagwo Ndaru, gũkũhurũkia mwanake wĩtagwo Ken wĩrĩga kuona mũtino wa bara. Rĩu ndĩrakora kumbe Sarafina Kinyanjui nake nĩ ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa MCA ya Ndarugu Ward. Ndĩrauga haija mũcirika wa kanitha Sarafina Kinyanjui, thank you so very much, na it was an honor gũcemania hamwe nawe. Na we mũthikĩrĩria tũthikagĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ, we value you, na nĩ tũkwendete, na wĩ mũndũ wa bata, na nĩ tũkũhoyagĩra. Na rĩrĩa tũkĩte haha, tũtiũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũkaga nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ wakorwo edified na nĩ wakorwo wĩna hinya. Gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 6, Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI. Yes, maũndũ 8 Ma iroto. Na nĩ wega tũtanaria ũhoro wa iroto kũmenya atĩrĩrĩ, iroto nĩ ngwetage thĩinĩ wa Bibilia mũno. Kiugo kĩroto, dream, kĩgwĩtĩtwo maita 74 thĩinĩ wa Bible. Thĩinĩ wa Bible. Kiugo dreamed, korwo mũndũ nĩ arotire, kĩgwĩtĩtwo maita 20. Ĩĩ, na kiugo dreams, iroto, ĩĩ, maita 21. Ĩĩ, so koguo ndũngĩhũthia kĩndũ kĩgwetetwo ũguo. Mau nĩ maita maingĩ mũno. Macio nĩ nĩ maita Bible. maingĩ mũno. Ĩ, actually kĩroto kĩu kĩrĩa kĩgwetwo gũkĩra maita gũkĩra kiugo kũhonoka. Ĩĩ, by the Born way. again. Gĩtagĩkĩrĩtie maita 3. Ĩĩ, thĩinĩ wa Bible. Ĩni. No kĩroto no ona kĩroka nginya maita 70. Ũguo. Wataranĩria icio ciothe ũrakĩona nĩ maita makĩria 100 rĩa Very- kĩndũ. Very true. Nĩ nyingĩ mũno, so no kona nĩ cia bata, na ũngĩcũthĩrĩria kuma kĩambĩrĩria nginya ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nĩ tũrona andũ makĩrota, na tũkona Ngai nĩ araria na iroto. Na nĩ ngwenda tu mũndũ ũrĩa tũthikĩrĩria, tũtanamba kũingĩra igũrũ rĩa iroto ici, tũthiĩ thĩinĩ wa Atirĩri Bũrũri 7. Atirĩri Bũrũri 7 mũhari wa 13. Atirĩri Bũrũri 7, ũrathikĩrĩria, mũhari wa 13. Maandĩko maugĩte Gideoni Gideoni akinyire ho o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe eraga mũratawe ũhoro wa kĩroto gĩake. Na maandĩko maugĩte nake oigaga atĩrĩrĩ, "Ndotete kĩroto, ndona mũgate wa cairi wa gĩthiũrũrĩ ũkĩte ũkagũtha kambĩ ya Amidia." Maandĩko maugĩte ũragũthire hema na hinya mũnene mũno, o nginya hema ĩrang'aũka ĩragwa, ĩrang'aũka ĩragwa. Ũcio nĩ mũgate. Rĩu hau nĩho hamakagia. Kĩroto gĩkĩ kĩarĩ gĩa kũmakania. Ũrona? So, nĩ Gideoni. Na Gideoni rĩ, Amidia makoretwo mahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mĩaka 7. Na maandĩko maugĩte gũkinya kahinda magĩkaĩra Ngai. Na Ngai nĩendaga kũmahonokia. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũmahonokia rĩ, agĩthiĩ akĩenda kũhũthĩra mũndũ wetagwo Gideoni. Na nĩ tũĩ Gideoni hĩndĩ ya kũhũthĩrwo yarĩ kũndũ gũtarĩ kwega, tondũ akĩrĩ handũ harĩa ahuhagĩra ngano kĩiyũro-inĩ gĩa Gakĩnji-inĩ. Gakĩnji-inĩ handũ irima-inĩ. Ngurunga. Hau nĩho airĩte. Ena ngano no kĩrĩa kĩmakagia mũno na ti harĩa ahuhagĩra, ta atiarĩ na ngano. At least nĩ arĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. No mĩa marĩkũ mũgĩte kwanja hĩndĩ ĩrĩa mahandaga rĩ, thũ ciokaga ikamunya. Koguo ciake citiamunyĩtwo. Magethaga thũ ikahanda, mahandaga thũ Mahandaga ikagetha. thũ ikamunya. Nona nĩ marĩkũ mũgĩte ciyũraga mĩgũnda-inĩ yao ikamunya. No rĩu kĩrĩa kĩrangenia atĩ Gideoni rĩ nĩ agethete, koguo ciake citiamunyĩtwo. Ta ũrĩa mũthikĩria wa kameme, ciake citekũmunywo, Nĩguo nĩwe ma. kũgetha. Amen. Kĩrĩa kĩona kĩrĩa wĩna kĩo, mama no gĩgũkinyanĩra. Kĩrĩa ũretĩkĩria Ngai nĩwe, ũguo nĩguo kwahanaga. Na Ngai akĩmumĩrĩra hau. Mũraika wa Ngai kamũtĩ-inĩ kau rĩ, akiumĩra kamũtĩ-inĩ kau. Mũraika wa Ngai oka aikara thĩ hau. Kĩmwĩra Gideoni njamba ĩrĩ hinya. Nĩwe Ngai arenda Nĩcio kũhũthĩra. ngeithi. Nĩ ngeithi. Gideoni igua atĩ erwo ũguo. Kĩrigwo rĩu nĩkĩ? Hakuhĩ ao gũke. Nĩguo ngwĩciria kũrora kwao atĩ nĩ mũhĩrĩga wao. Atĩ andũ ao, atĩ mwathani nĩ tũiguaga nĩ wekaga kaweka. Na nĩ andũ aingĩ nĩguo nginya haha maugaga atĩ Ngai ũrĩa wekaga rĩ, Ngai ũrĩa wariũkanagia rĩ, ta rĩu ithuĩ ahunjia tũragia ciũria nyingĩ mũno. Mwagaga gũthiĩ thibitarĩ kũhoera andũ nĩkĩ kũu thĩiniĩ? Acio arwaru. Arwaru. Mũrenda mũke kanitha nĩkĩ? Na nĩkiuga Jesu nake atagĩthiĩ thibitarĩ. Ona ndakorwo na mũbango wa kũhonia mũndũ. Niĩ na harĩa magĩre nĩ Jesu rĩ, rĩmwe nĩ nyonaga nĩ ngatheka ta he hĩndĩ ĩmwe kwanja athire karia-inĩ ka Bethesda, akĩhonia mũndũ ũyũ ũmwe tu, na kũrĩ na ingĩ marwarĩte, mahonirie ũmwe nĩkĩ? Ma. Angĩ akĩhonirie ta 10 acoke athiĩ. Jesu nĩ athiaga kũndũ aringa mũrĩmo akahonia mũndũ ũyũ. So koguo nake haha rĩ, Gideoni akorwo wike, no Gideoni anjie kũũria atĩ Ngai ũrĩa tũiguaga rĩ, wĩkaga ciama kawĩkũ kariu ũtekaga, tondũ andũ aingĩ moragia kariu mwathani karĩ kĩ ko tekaga ũrĩa gwĩkagwo. Nĩguo. Na rĩu haha kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ona magĩcokanĩria ũguo kĩ ũguo, agĩkĩrwo maũndũ marĩa kĩerirwo, nĩ erirwo atĩ nĩ egũkĩhũthĩrwo, na nĩgetha atanakinya hakorwo tarĩ nĩ ũkĩ nĩ athire akĩrogota gakurubu karĩ kanene mathiĩ mbara, andũ 3,000. Andũ 32 makiuma thutha. No Ngai akĩona aya ndangĩthiĩ nao kũrũa mbara, tondũ Ngai ndendaga ũingĩ, tondũ mangĩathire marĩ aingĩ mekuona tarĩ hinya wao, matikuona tarĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra aca, ĩra igua ciothe cicoke. Ciarĩ nyingĩ. Igua nacio ikorwo ciĩ nyingĩ. Ciarĩ 22,000. Yani. Igĩcoka. Na rĩu ikahingĩrĩrio nja na magui. Koguo ciatigĩrĩ andũ matigĩrĩ andũ 10,000. Macoka makĩrwo mathiĩ kũnyua maĩ. Rĩu mũnya harĩa aritũ. Tondũ we rĩu form ta imagine ũthiĩ mũthiĩte mũnyue maĩ. Na rĩu mũnyuĩre wa maĩ, mũnyuĩre wa maĩ nĩ tofauti. Mũnyuĩre o mũndũ Mũnyuĩre wa arĩ maĩ. mũnyuĩre wake. Na nĩ tũrĩũka haha gũcũthĩrĩria ũhoro wa mũnyuĩre waku wa maĩ. No ti ũmũthĩ, nĩ tũrĩũka haha. Na rĩu rĩ, mathiĩ makĩnyua rĩ, marĩkũ arĩa makĩnyuire ta ngui. Makĩigua kando, aya angĩ nĩ mũnyuĩre wao makĩigua kando. Rĩu aya manyuire rĩ, marĩkũ maugĩte marĩ 300. Ya manyuire na moko. Marĩ magana maigana? 300. 300 rĩ, nĩo meru aya nĩo megũthiĩ. Angĩ makĩrwo cokai. Kuma 32,000. Yes. Mathi 300. Rĩu harĩa makagia nĩ haha, no nĩ igua nĩ cithire. No Gideon no aretigĩra. No aramaka. Na 300 nĩ ai Ngai, 300. Ai. Hi mwathani. Kaĩ ũrenda kũtũneana? Na nĩguo thũ ici kwanja media marĩ aingĩ haha. Gũgũthiĩ atĩa? Ngai nĩguo mwĩre aca. Tondũ nĩ oneka ta wĩna guoya, ikũrũka kũrĩa hema-inĩ ya media. Ũikũrũka kũu ũrĩa ũkwĩiguĩra nĩ gũgũtũma ũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere kũrũa mbara. Hau nĩho aikũrũkire. Aikũrũka nĩho twathoma. Agĩkora hena thũ ĩmwe, nĩ thũ, he thũ ĩmwe yarotete. Tamaka Ngai no atũme thũ irote. Ngai no atũme thũ irote. Ngai angĩgũtũma Kabilato atarotire. Mũtumia Bilato katarotire. Rĩmwe mũtumia Bilato kwanja arotire kĩroto kĩa Jesu. Ĩni, atĩ Jesu ndarĩ na ũru. Ona akĩra Bilato ndũkamũtuĩre. Na nĩ mũtumia warota kĩroto kĩa Jesu. So akĩrwo ikũrũka kũrĩa. Na ikũrũka rĩ, agĩkora thũ ĩrotete kĩroto. Rĩu nayo thũ ĩno yaheanaga kĩroto, yaheaga thũ ĩngĩ kĩroto. Na nĩ ũtukũ. Akora rĩu ũyũ agĩtarĩrio kĩroto gĩake. No na athiĩ gwa thũ. Na Ngai hakikisha hĩndĩ ĩyo akinya rĩ, nĩguo nake ũrĩa araheana kĩroto. Tondũ menya Ngai rĩ, hakikishaga maũndũ mothe nĩ maingĩrana. Ndũngĩcererwo Ngai agũtongoretie. Ngai nĩ plan. Acha. Akinya hĩndĩ hagĩrĩire, akorwo akĩheana kĩroto. Ũguo nĩ ndĩrarotire. Ndĩrona kamũgate kanini ga gĩthiũrũrĩ ga cairi. Nĩ imagine kamũgate kanini. KDF. Gacairi kanini kanini ndana gokĩte gathiũrũkĩte gathiũrũkĩte ũguo, na nĩ ũngĩ akahũthirie gathiũrũkĩte oro ũguo, atĩ gakora hema. Ti imagine kamũgate kanini gagĩthiũrũrĩ gakora hema, atĩ kamĩgũtha na hinya, kamũgate kagũtha hema na hinya, kamũgate karuta hinya kũ Na nĩguo gĩ kanini. Nĩguo gĩ kanini. Na karathiĩ kagaragarĩte ũndũ tondũ gagĩthiũrũrĩ kamũgate gatharagarĩte ũguo. Na rĩngĩ mũno mũndũ angĩetũngania nako kahũthie. Ona gete kaimati. Nĩ kaima Ũrĩa ĩni karĩa gathiũrũrĩ. Kwanja karĩa ka donut karĩa kĩrĩ One, harĩa. ĩni. Donut kau. Nĩ Ti imagine karogota ka donut kamũbira. kau kamũbira. Inyuĩ mwatũthikĩrĩria ngari-inĩ. Ti imagine ka donut kau. Gathiĩte gatengerete ũguo. Atĩ gakorwo hema. Na hima ya media umenye kĩhema nĩ kĩnene. No atĩ gakĩgũtha kĩhema kĩrĩa na hinya. Kĩhema kĩrĩa mandĩko maugĩte gĩkĩgwa na munduru. Gĩcoka gĩkĩoya na igũrũ ũguo. Na nĩ kĩagũthwo nĩ kamũgate. Nĩ gũkurumana. Ĩ gĩkurumana imagine. Na rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ akĩmũhe ũyũ ũngĩ rĩ na ti mũtaũri wa kĩroto rĩ Ngai agĩtũma agĩtaũre. Okay. Ĩĩ agĩtaũra akĩmwĩra Yes. ai ũrĩa ndaigua kĩroto kĩu ũcio nĩ Gideoni. Na ici nĩ thũ rĩu. Ĩĩ nĩ thũ irarota. Nĩ Gideoni atĩ na Ngai rĩ nĩ aneanĩte a media nĩkĩo hema ya gũthwo moko-inĩ ma Gideoni. So gwĩra atĩ etaragĩrio kamũgate gakorwo na kanini rĩ no kahũthie. Kamũgate gaka gagĩthiũrĩ no kahũthie. Ona gakĩgaragara no kahũthie. No kamũgate gaka nĩ Gideoni. Noguo hema ĩyo ya gũthwo rĩ nĩguo Gideoni egwĩka thũ. Na tũkũgwenda matũthikĩrĩria. We nĩwe kamũgate gaka kanini nĩ ũrehũthia. Werora kwanyu nĩ ũrehũthia. ma Ona nĩguo. ũrĩa ũhana nĩ ũrehũthia. Gĩkĩ kĩarĩ kĩroto. Na Gideoni aigua ũguo agĩkena. Akĩigua ĩ. Hini kumbe ona thũ nĩ irarota nĩ ndĩratoria. Kumbe ona thũ nĩ irarota nĩ ndĩrona wĩra. Kumbe ona thũ nĩ irarota nĩ ndĩrahikania. Kumbe ona thũ nĩ irarota nĩ ndĩrathiĩ Amerika. Kumbe ona thũ Ngai no atũme nginya thũ irote. Ai, Abimeleku rĩ. By the way. Hĩndĩ ĩno yoya oya Mũtumia wa wa Ibrahimu ũrĩa. rĩ. Ĩĩ. Katarota. Yes. Erwo ũhana ũguo hana. Ĩni. Ũhana ũguo hana. Yes. Ũhana mũndũ mũkuo we. Ĩ, we rĩ. Nĩ ta andũ a mũndũ we no woete. Ĩni. Cokia. Waga gũcokia we ũikara ũguo. Tiga ũguo nyũmba yake andũ a kũu othe mahorirwo no thata. Nĩ kĩroto. Kĩroto. Akanirwo na kĩroto. Yes. Labani hĩndĩ ĩrĩa ndagũthiĩ kũraga Jacobu rĩ namenya Labani akĩna ngai ciake hĩndĩ ĩno mũirĩtu ũyũ wake etagwo Rakeli Akua Oya, akua icio. ngai imwe. Ora nacio Icio ngai nacio. Ngai ciakuo Ngai nacio. ngai cia gũkuo na mbagi. Ciorwo nacio athiĩ nacio na ica na na akora hatirĩ harĩa araigĩte akĩmenya nĩ Jacobu haha akĩmateng'eria nĩgetha akinyĩre ngai rĩ ngai iria no mandĩko maugĩte Ngai akĩmumĩra kĩroto-inĩ akĩmũkania akĩmwĩra we ndũkarĩrie ũndũ Jacobu ũndũ mwega kana mũru koguo akanirio na kĩroto so Ngai no akanie mũndũ na kĩroto angĩgĩkania mũndũ ũrenda gũgwĩka ũru na kĩroto ona angĩgĩkania mũchawi mũchawi agĩũka gũkora garitei onio garitei ndathakagwo nake ahana mwaki Ũyũ tiga ndũkamũhutie nake, wachana naye. Ũguo nĩguo Ngai ekaga so ũguo nĩ tũrona thĩinĩ wa Bibilia rĩ Ngai nĩ arahũthĩra iroto tondũ ona haha Gideoni nĩ kĩroto kĩamũkĩra hinya gĩatũma araiguaga guoya ona ũkĩrĩ andũ thaa ici marotaga gĩkamekĩra hinya niĩ nĩgetha nyingĩre ũtungata-inĩ kĩrĩ kĩroto ndanjire kũrota ĩni ndanjire kuona ngĩhoera andũ akũ makĩriũka ĩĩ aingĩ mũno mariũkĩte in fact ndona nginya ngĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ ngĩta mbĩrĩra andũ magokĩra hihi ngirikũ karĩ kĩ amagokĩra ĩĩ ngĩcoka o kĩroto-inĩ kĩu ngĩigua mũgambo gĩkĩnjĩra ũguo nĩguo ndagwĩta ũkaruta andũ gĩkuũ-inĩ kĩa mehia nĩgetha mahonoke. Hallelujah. In fact kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrega andũ handũ hangĩ message iria ndanjirie kwamũkĩra ndanjirie kũrotaga ngĩthoma kĩga magazine kĩnene kĩandĩkĩtwo message koguo niĩ ndathomaga magazine ĩyo ũrĩa yandĩkĩtwo nĩguo ndahunjagia. Wow. Ĩĩ ngakora yandĩkĩtwo okorwo nĩ Ezekieli 8 hau arabu ĩgatarĩrio na point niĩ ndathomaga hau. Okay. Ngathiĩ ngatarĩria. Kĩrĩa wonire Yathira rĩ, nĩ kĩroto-inĩ. ũguo, nĩ kĩroto-inĩ niĩ ndĩrona kĩroto-inĩ ndokera ndĩandĩka ũrĩa nyonire ĩĩ ona ingĩendire kwandĩka message hĩndĩ ĩyo ona ndĩ mũgũnda nĩ ingĩhanire ũguo ta ndanyitwo nĩ gatoro o ũguo mũndũ anyitagwo nĩ state oro ũguo ũkanjia kuona kĩandĩkwo ũndũ ũcio ũguo nĩguo gũthiĩ kũhunjia no ũguo nĩguo ndamenyire nĩ njĩtĩtwo thĩinĩ wa ũhunjia na ũguo nĩguo Ngai anjire kũhũthĩra so nĩ kũrĩ iroto ciũkaga igakuonia maũndũ no nĩ wega andũ arĩa matũthikĩrĩria makĩmenya atĩrĩrĩ iroto toro ũguo To kũrota tu. Acha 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 acha. Nĩ irĩ gĩtũmi. Nĩ irĩ gĩtũmi. Ĩni. No no tutanahutia gĩtũmi rĩ kwĩ iroto mĩthemba ĩtatũ. Okay. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩ kĩroto kĩa Ngai. Ĩĩ kĩroto kĩa Ngai. Okay. Na kĩroto kĩa Ngai gĩtirehaga guoya. Aca. Aca. Gĩũkaga kũũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩũka haha nĩ ndĩtarĩria atĩrĩrĩ maũndũ 10. Ĩĩ hau njĩra nĩ maũndũ 8 makĩria. No tuongerere merĩ nĩ cĩnji ĩrĩa watũtigĩirie last week ya maũndũ 4. Maũndũ 10 tũgacothĩrĩria ũbatiĩ kũrora kĩroto-inĩ nĩgetha ũhote gũtaũra. Okay. Ĩĩ. Tondũ O mũndũ- kĩroto nĩ kĩrĩ ũtaũri wakĩo. Okay, ĩĩ, tondũ Ĩĩ. thĩna ona ndũkoragwo kũrota. Acha. Gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Ta rĩu we no ũrote wone thaburi ũnyitĩte Ĩĩ. thaburi DJ yone thaburi ya no toka gũtaũra thaburi icio ciothe ciramaanisha tofauti. Okay. Ĩĩ. We no ũrote wone kara ya rendi. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ng'ombe. Ta rĩu mũchainese angĩũka haha arote na nyoka rĩ na we ũrote na nyoka rĩ Chinese akĩrĩ irio Mũchinese ekuga woi God Jehovah El Shaddai. The one who, Jehovah Jireh, the one who provides. Thank you. We ũngĩrota na nyoka we. Atĩ ũrona atĩ ũramĩona nyũmba. Uci ũrona kĩu nĩ kĩroto kĩũru mũno. No ũngĩkora mũchaina arotete nyoka arera Ngai nĩ wega. Ĩma. Irio nĩ cioka. Ndona. So kuna kĩroto kĩu ndũngĩtaũra ũndũ ũmwe. Ĩ, nĩ ma. No menya nginya kĩroto nĩ kũringana na ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Ĩĩ. Okay. Na still no tũkona nĩ kĩringana nginya level ya kĩroho. Oh. Ĩĩ. Tondũ level yaku ya kĩroho nĩ gũkũringana. Ona kĩroto nĩ kĩringanaga no mũtwaranaga nake. Ĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Tondũ maũndũ marĩa ũraria no ũkore ũkĩrota. So nĩ kũrĩ kĩroto kĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha, Nĩ kũrĩ kĩroto kĩa ndaimono demonic dreams nĩ kũrĩ iroto cia ndaimono Ĩni. na iroto cia ndaimono kũrota atĩ ũteng'eretio One. ũgagĩrĩrio ũtukũ Yes. ũgĩitwo ũtukũ One. ũikirio nginya iria-inĩ Ũgĩkĩrĩithio irio kĩa hinya. Tiga toguna nĩ njũru icio ĩ Njũru mũno. tarĩu he mũtumia tũraragia nake aranjĩra we ararotire kĩroto kĩramumakia mũno ĩĩ tondũ ararotire kana nĩko karamuongaga Ah. na tigake nĩ mũtumia ũkĩrĩ ũkiumĩte rebo ya kũgĩa Ĩĩ, ciana akuongithia. Ĩĩ, na kuma hau ndĩ nyondo yake yanjia gũtura Ah. ĩĩ na kuma hau rĩ ĩratura biũ rathiĩ aratuga atĩ nĩ yagĩire kansa Koguo gakore gaka goka kuonga ũtukũ. Yes. Nĩ gatũmĩtwo nĩ caitani. Ona nyingĩ mũno ũkĩũga ũguo tondũ mũndũ ndũkĩrĩ mwana ũroka atĩrĩ Ĩĩ. ũkora nginya nĩ maroho maranyua thakame Yes. ĩĩ ona ũkĩrĩ mũndũ ũngĩaranjĩria arotire agĩthecwo cindano ĩĩ arotire mũndũ ũkĩte akĩmũtheca cindano Ĩĩ. na kuma hau mũrimũ wamwanjĩrĩirie hau Oh, na nĩ cindano tuothecirwo ona hakĩrĩ mũndũ ona nĩyo mũndũ ũrĩa arotire ekĩrĩtwo cuma guoko ĩĩ kuma hau guoko kũu thaa ici kũranĩta gwa paradise Oh my. akĩrĩ mũtumia tũrahoyagĩra nake mũthenya ũngĩ ararotire njetwo njuĩrĩ Agĩũkĩra kĩroko nĩ mwenje Aija. ena kĩhara Nĩ nyenjege biũ. Ĩĩ, nĩ nyenjegia biũ ena kĩhara na kuma hau ningĩ arakoma mũthenya ũngĩ arenjwo rĩngĩ arĩ thibarĩ kũratukire na tumors mũtwe Ĩĩ. atĩ nĩ wekirwo operation mũtwe na nĩ kĩroto tu ararotire Mũirĩtu ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ ararotire na ahũrire thimũ ĩyo so disturbed. Yes. Atĩ ararotire thiĩ toro ararotire aha na ararota araigua nĩ guoka mũndũ na akoma nake iya aha na thutha wa gũkoma nake arĩkia kĩroto-inĩ okĩra yes akorire thakame ĩgĩitĩka magũrũ-inĩ no noguo gũkĩrĩ mũirĩtu ndĩrahoire oro kahinda kangĩ arotirie kũmwo nake ũguo akĩrota nginya nĩ agĩa nda ĩno mĩikarangire agĩcoka akĩrota kĩheo mwana arota kĩheo mwana okĩra rĩ akorire maĩ na thakame gĩtanda-inĩ nĩ ma nĩraheirwo mwana no ndaramwona kuma ho njire kũrota mwana ũrĩa nĩokaga kũmuonga na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici marota iroto na nĩ njũru mũno gũkĩrĩ mũtumia ũranjĩrire atĩ arotire ũguo kuma hau nda yake nĩtũraimbĩte ĩĩ aigua tarĩ kĩndũ kĩrathiĩ nda ona he mũtumia ũranjĩraga ũrĩa wa nake arotire akĩrĩa nyama ĩgĩkwamĩra mũmero kuma hau rĩ yes nĩ cancer cancer so iroto ici nĩ iroto demonic yes Ĩĩ, nĩ kũrĩ iria godly dreams yes iria cirehagwo nĩ ngai cirakuonia rũciũ rwaku One. ta rĩu ta kĩa Jusufu Ĩĩ. Ĩĩ, akĩona itĩa mwana wa One, itĩa yes. rĩu kĩrĩ kĩroto kĩega na nĩ kĩroto kĩega kĩramuonia mũno tondũ ibuku rĩa Danieli rĩiyũrĩte iroto Ĩĩ, nĩ iroto ona ithe. Joseph ndũakĩona kĩroto ndũkagere njĩra ĩrĩa ũgũkĩire Ĩ, tondũ Herode nĩ amũbangagĩra Ĩĩ, nĩguo. iroto icio nĩ njega tũrĩ tũna mũndũ nginya ta kĩoneki gĩkĩ kĩronwo nĩ Anania Ĩĩ. athiĩ akahoere Paul kĩrĩ One. kĩroto kĩega Yes. ona gĩkĩ gĩa Peter icio nĩ iroto icio nĩ iroto iria godly prophetic dreams iraria maũndũ magoka no he demonic dreams iroto cia kũrota ũhinyĩrĩirio One. kwĩnya ũhinyĩrĩirio kĩrĩa na Yes. nĩ njũru rĩ tondũ no itũme nginya kuma hau gĩthũri ũkĩgĩa na Ĩĩ, nĩ ma. thĩna kabisa Very na nĩ true. kũrĩ iroto ingĩ cia ũmũndũ Ĩĩ. sorrow is dream Kũrĩa watinda. Ĩ, kĩrĩa ũrarĩire ũtakũroto kĩrĩa ngima Ĩĩ. ũkũroto nginya ũhũrĩtwo nĩ andũ na tikĩ nĩ andũ mũrokanagĩra na ũira Ĩĩ. Ta rĩu hata kũroto hete karitei story Ĩĩ. Ici- One. icio nĩ iroto cia kĩrĩa Yes. so na no wega ũkũrane kĩroto kĩrĩa ndĩrarota rĩ nĩ kĩrĩkũ na but now the issue is nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa iroto cia ngai rĩ hena groups ĩĩ kĩroto gĩgĩtwo kĩmwe ũguo nĩ igurupĩtwo Okay. ĩĩ to no ndote a godly dream but thĩinĩ wa godly dream ĩyo rĩ tarĩu he kĩndũ tagwo simple dream ata lucid dreams lucid dreams they are direct dreams ĩĩ ndakuona nĩwe karitei ũrandĩkwo wĩra nĩwe Ĩĩ, hatirĩ Ĩĩ, atĩ- hatirĩ. hatirĩ kĩroto kĩu gĩtirĩ na rĩrĩ Aca, aca, aca. gĩtirĩ na metafa gĩtirĩ na Ĩĩ, nĩ metafa kana nĩ ndũ gĩtirĩ na atĩ kũhanithania aca direct to the point ũguo nĩguo kĩhana tũciĩtaga simple or lucid dreams they are direct dreams citirabatara interpretation Aca. Ĩĩ, angĩkorwo ndona ngari ĩkĩgwa nĩ ngari ĩragwa Ĩĩ. angĩkorwo ndona Russia nĩ atorie Ukraine Ĩĩ. ũguo nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ ĩĩ ndona angĩkorwo gwitũ ndona nĩkuo kũrathikanwo nĩ gwitũ ndĩrerwo hoyo nĩkuo kũrathikanwo Ĩĩ. iroto icio na itirĩ andũ aingĩ mũno aca Ĩĩ, iroto nyingĩ citikoragwo ci icio aca aca so nä kå rä iroto icio ndaire ndå rabatara gwä kwo rä u kona må thuri waku nona må thuri waku nä ekona wä ra ona ekwandäkwo kambuni-ina One. wona kä direct Tũciĩtaga lucid dreams or direct dreams, but still nĩ kũrĩ kĩndũ iroto gĩtwĩta symbolic dreams. Ici nĩ category ya godly dreams. Ĩĩ. Kĩroto gĩkĩ rĩ, nĩ symbolic. Rĩngĩ wona mũtĩ, mũtĩ ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ ũrarũgamĩrĩra. Tarĩu mũndũ ta Nebukadneza rĩ, onire kĩmũtĩ kĩnene gĩatinio, na nire kĩmwĩra kĩmũtĩ kĩu nĩwe. Na nĩwe. Ũguo nĩguo ũguo ũrona kĩmũtĩ kĩu rĩ, we nĩguo gũtinio ũthiĩ ũkore gĩthaka-inĩ ta nyamũ. Oh, yes. Ũtũre ũguo. So hena kĩroto symbolic, hena kĩroto ũngĩona thaburi ũguo tũkuaga, ũngĩona ũkĩhata nyũmba. Ĩĩ. Ona ũngĩrota wĩ ngari ta no ũrote wĩ jamu-inĩ ũcereirwo nginya nĩ wĩra. Ũguo kana nĩkĩ? Ona ũngĩkĩrota wĩiyĩtwo ngari. Kwanja andũ aingĩ makĩrotaga maiyĩtwo thimũ. Mũno. Ĩĩ, nĩ wa thimũ nĩyo. Nathiĩ. Ĩĩ. Na kĩroto kĩu ndũrerwo atĩ nĩ kũiywo thimũ. Aca. Ah, ah. Ũmenye wĩra thimũ nĩ kĩ? Nĩ kwaranĩria. So nĩ communication. Koguo ũrerwo nĩ kĩ? Area yaku ya mahoya ngoma nĩ arahũra nayo. Tondũ mahoya nĩmo communication. Koguo thimũ ĩrũgamagĩra mahoya. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩũka haha tũcũthĩrĩrie kara irũgamagĩra kĩ? Tondũ gũtirĩ kara ĩtarĩ meaning. Ĩĩ, Gũtirĩ marangi namba mothe. ĩtarĩ meaning. Ĩĩ. Okay. Ona ũngĩona ngwacĩ ĩ meaning yayo. Ngwacĩ? Ĩĩ, ĩ meaning yayo. Ona kĩgwa. Kĩ Kwanja meaning? gĩtheri. Andũ arĩa me njukũ mũno marotaga makĩrĩa gĩtheri. Ĩĩ, gĩtheri nĩ njukũ. Nĩ ũndũ wa 1 2 3. Ĩni. No he kĩngĩ tũtagwo complex. Yes. Complex kĩrĩa kĩnyitanĩte kĩna mũndũ mũingĩ agucanĩtie atĩ tũmire haha tũgĩthiĩ ũũ, kuma haha tũgĩthiĩ obici ĩno. Okay, nĩ kĩroto kĩnene kĩgucanĩtie. Kĩroto kĩu nakĩo bado kĩu nĩ gĩbataraga an interpreter, mũndũ ũra-understand kĩminĩte atĩa, tondũ ũngĩoya kĩroto atĩ karitei nĩwe ndĩronio kĩhũra, wĩcirie nĩ karitei. Aca. Aca. No no nginya ũngĩmenya tarĩu he mũndũ wanjĩrire atĩ ni ndĩrarutire pastor wakwa, pastor wakwa no ũranjitaga pastor, rĩu gũgũita rĩ, agũitĩra kĩ rĩu? Ona ndagagũita. Pastor hatirĩ handũ agũita, hatirĩ handũ arokĩra haha. Very true. So koguo ĩyo tiyo meaning ya kĩroto kĩrĩkũ. Ya kĩroto kĩu. Rĩngĩ ũrĩa nĩ roho, he kĩndũ gĩtagwo impersonificating spirit. He maroho mehananagia, no mehananie na karitei, wone nĩ karitei na ti karitei ũragũita. Aca. Nĩ kwĩhanania. Nĩ kĩroho kĩrehanania. Nĩ ta ũrĩa ũrotaga na andũ arĩa makuĩte. Nĩ ndũbatiĩ kũrota na mũndũ ũkuĩte. Atĩ Ona atĩ mũcemanagia na baba wanyu na nĩ akuire. Kwanja mĩaka ta 10 mĩthiru. Atĩ tũraragia nake atiga ũguo atĩ ndĩrona agĩthikwo na thikirwo mĩaka 10. Ĩĩ, tiga ũguo kĩrĩa andũ marotaga me cukuru. Mũno. Ũtĩte imagine rĩu tawe Mũno. ũrotete wĩ primary. Mũndũ mũndũ ũhikanĩtie wĩ Imagine. primary, tiga ũguo ũrotaga nginya ũgĩka kĩgerio atĩ nginya rĩu nĩ wĩkĩrie uniform. Kwanja hĩndĩ ũrotaga nginya atĩ kinya ũrekĩra gĩtirakũigana gĩa gũthiĩ cukuru. Kana kĩroto gĩngĩ common mũno, ũkĩgwa kĩoro. Ĩĩ, tũkorota nginya nĩ ũgũire kĩoro. One. So nĩ wega kũmenya he kĩroto kĩnyitanĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa God dream. Rĩ, nĩ ikoragwo na kĩroto no nĩ kĩnyitanĩte mũno kana gĩkuanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Kana ũkarota ta rĩngĩ wĩ taũni thĩinĩ ũtunyĩtwo nguo ciothe ũgathiĩ njaga. Tiga ũguo, ĩĩ, ni kwanja kĩu nĩ common ĩ. Kĩu kwanja na kĩngĩ mũndũ ethiagĩra kĩoro. Na kĩu nĩ kĩũru mũno tondũ kĩhana tongĩconorithio ũru mũno. Akĩrĩ gĩconoko, gĩconoko kana ũthiĩ atĩ nĩnyitirwo nĩ kahinda, ũrathiĩ kahinda no kĩoro kĩrĩa wathiĩ gũthiĩ rĩ kĩiyũrĩte gĩko. One. Ũrageria gwetha hagũkinya. Ndũrona. Ndũrona no gokĩra nginya ũtathiĩte kĩrĩa kahinda. Rĩu nĩ kĩũru mũno ici nĩ iroto na nĩkĩo tũcũthĩrie imine tũcũthĩrie haha hĩndĩ ĩmwe iminĩte atĩa. Ũngĩrota ũguo kĩramaanisha atĩa? Ĩĩ, nĩ tũrĩteithia hĩndĩ tũmateithie Ĩĩ, kũmenya nĩma. Very kĩminĩte true. atĩa. Ĩĩ, nĩguo. No ka ground no ka harĩa nĩ kwarĩra No nĩ ga mwarĩro tũrarĩra, foundation. no ga foundation tũrarĩra nĩgetha understand. So thĩinĩ wa God dream tondũ nĩ iganĩtio maita matatũ, koguo no wega warota rĩ ũmenye ti ciothe direct. Aca. Tiga kuga atĩ ndonire Wanyambura no ũrahũra. Ĩĩ, na Akĩ- Wanyambura. Ndonire Wanyambura. Na nĩ Kwanja nyonaga kĩrĩa ũrangĩrotaga ũguo no na nĩ nyonaga ũrangĩrotaga. Wanyambura ndakoragwo enyendete. Ngĩkĩmuonete maita ta matatũ. Ngĩkuonete maita matatũ. Wanyambura nĩ abangagĩra ũru, no akora nĩ Wanyambura. Ti Wanyambura, nĩ roho wĩhananĩrie. Nĩ roho wĩhananĩte na Wanyambura. Koguo no wega ũmenye atĩ kĩroto gĩkĩ nĩ direct ti direct, nĩgetha at least ũmenye ũrĩa kĩrathiĩ na mbere. Very true. Na thĩinĩ wa haha ngwete kaũndũ kamwe rĩ, thĩinĩ wa demonic dreams rĩ, nĩguo ũmenye nĩ tofauti. Ĩĩ, thĩinĩ wa demonic dreams nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Ĩĩ, he kĩndũ twĩtaga dark dreams. Dark dreams rĩ, nĩ ĩkoragwo na mood dark na mood ĩtarĩ njega. Na no menya he kĩroto, o kĩroto nĩ kĩrĩ mood wakĩo, na no nginya ũngĩrota rĩ ũmenye atĩrĩrĩ, mood wa kĩroto gĩkĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩguo. No ũrote kĩroto ũthekete mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ũthekete, ah, yeah. Ona tarĩu kana rĩmwe nĩ ndĩkarora ngona gakome getoro. Ĩni. Gathekire. Ĩni. Tarĩu ũmũthĩ Zion nĩkũngenetie mũno kũrotaga-inĩ rwĩmbo mũmwe. Tarĩu nĩendete rwĩmbo rũ I put you in front, na nĩ getoro Nĩ getoro. Kainĩte mũno. Yes. Ĩĩ. No si nĩ kũringana na mood ya Ĩĩ, kĩroto nĩma. kĩrĩa ũrarota mũndũ ũcio athekete rĩngĩ ainĩte no ũrote kĩroto rĩrĩte mood ya kĩroto nĩ ĩteithagia gũtaũra kĩroto. Okay. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ kĩroto ũngĩtaũra ũtamenyete mood yakĩo. Na nĩtũcũthie maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya nĩgetha ũhote gũtaũra kĩroto gĩaku. Okay. Ona wĩtaũrĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, wamenya maũndũ macio 10 ndĩtarĩria haha rĩ, Nĩ ũkahota ũmũthĩ, gwĩtaũrĩra. nĩ ũkahota gwĩtaũrĩra. Ndũgabatara gũtinda ũgĩthiĩ gwetha mũndũ kũmũtarĩria kĩroto gĩaku. No nginya mood ya kĩroto tondũ mood ĩko nĩ mood njũru, mood ya kũndũ kwĩna nduma, mood ya kũndũ ũrageria kwambata ũkagũaga, mood ĩyo ti njega. Kĩrona nĩ demonic dreams. Mood ya kĩhihinywo ũruga bu nginya nĩ baiguage Ndũrahota nginya kumũkania. Yes, that's the thing. So arafu tiri iroto icio demonic rĩ nĩ ikoragwo na fear kana panic. Ona Yes. nginya nĩ wĩtigĩrire kĩroto-inĩ, nginya nĩ ũthiginire. So na iroto cia kũhenio, akorwo nĩ kũhenio ũrahenio. None. Ũrarota mũndũ akũhĩngĩca mwĩke biacara, akora na mbeca. Ega ũkoni. Ĩĩ, ega ũkoni. Akorwo These wa are wash demonic wash. dreams. Ĩĩ, koguo nĩ iganĩtio kabisa. Yes. Nĩ cici cia tuga nĩ sorrow dream rĩ, nĩ iringanaga. Okay. Tondũ mũndũ arora mũno rĩ, nĩ aranjagia kũrota mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ana ũrote ũkuĩte. O ũrĩa mwĩrĩ ũrahinyĩrĩka na igũrũ Ĩni, rĩ. ona kwanja ona he ndawa ũngĩnyua ũrote mũno. Ĩĩ. O ũrĩa ũraheo ndawa nĩ ũrarota mũno. Okay. Koguo no ũmenye atĩ kĩroto gĩkĩ ndĩrarota rĩ nĩ kĩrĩkũ. Ĩĩ. Na kĩroto gĩkĩ kĩarũgamĩra maũndũ marĩkũ. Very true. So no nginya tũmenye maũndũ, twamenya maũndũ macio nĩ ũguo. Ĩĩ. Na nĩ matũteithagia mũno. Ĩĩ, nĩ ma. No rĩu rĩ tũtanakinya kũu no nginya twĩcirie atĩ karĩtĩ. Ngai aheanaga iroto ici nĩkĩ? Yes. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai aheane Aheanaga iroto iroto ici? nĩkĩ? Tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũmenye Ngai aheanaga iroto ici nĩkĩ. Mũthoni ti nĩ tũragĩthiĩ nawe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kagio. Aca nĩ no naguo Secgen nĩwe magathiĩ na baby top kũrĩa Kagio. Ah, onakorwo nĩ thoko no tũthire na mũndũ ũmwe. Kwanja niĩ nĩ nĩtĩrĩga gũthiĩ kumagara mũndigaga o gũkũ abana. Kũndũ kũu ndĩgũtuĩkanĩtie guothe bata nĩ ũmenye marĩtwa ma andũ ũkoria njogu ekũndegwa ũkerwo mena kĩũra kĩũra athire kũ athire kwĩ mbogo mbogo nake macemania nao na wa njũkĩ bata nĩ ũmenye ũguo. Rĩu nĩũĩ nĩ gũcanjamũka ti kwĩgangara. Hatirĩ thĩna niĩ ndĩ wima. Rĩu we ũkuona atĩa? Nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke hamwe nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market tumagarĩtio nĩ Safaricom. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria. Rĩu no wĩrorere nditimũrano ĩrĩa hiũ ya Ngeretha na ciringi 50 tu. Glory, glory, Man United. Arsenal hoye! Ĩni, wĩna ciringi 50 ũkerorera nditimũrano ya Arsenal na Manchester United live. Ũrabatara gũtũma ciringi 50 kũrĩ paybill 153333 account wĩkĩre kiugo Kameme ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya ũrĩhĩrwo trip ya gũthiĩ London kwĩrorera mũbira wa Arsenal na Manchester United. Ningĩ wona wa download K24 Plus app na wĩyandĩkithie ũkaheo bid ĩmwe free. Auction ĩno ĩkahingwo tarĩki 23 mweri ũyũ. Auction ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ How Low. Oh, yes, kabisa gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 31 tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho njĩtagwo PK Kamau wa Karite itũ gũkũ na DJ Frank na ndungata ya Ngai Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora tũkĩrora maũndũ 18 marĩa matũmaga mũndũ arote. Ĩĩ. Na rĩu rĩ twĩna ndagĩka ta 3 ũguo twambe tũtukanĩrio nyĩmbo cigana ũna nĩgetha tũrikĩrie kĩroto kwanja kĩrĩa tũuga gĩa kũrutwo nguo na gũconorithio. Iroto icio nĩgetha ũrikĩrie ũguo twaria Yes. nĩgetha tũgĩcokereria Ĩĩ. ndungata ya Ngai athiĩ na mbere gũgĩtũtarĩria. Thank you mũno nĩ tondũ wewe ũrathiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri yaku. Ndĩrona andũ aingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook na thank you so very much. Henkel Ruth arauga thank you for the wonderful sermon about dreams na ũgĩ ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa Shiro Uhuru Market. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Eddie Evidence Garuia na Jacinta Dukomiriti arauga last week I had a dream ati my boss akininyaganya simu ananiuliza mbona nilichukua hiyo simu na aliweka ũyũ nĩ ũguo tũkugaga Yes, atĩ yes. arotire gĩtonga gĩake gĩkĩmũtunya thimũ. Na thimũ tondũ ĩrũgamagĩra mahoya. Ĩĩ, nĩ mahoya. Ĩĩ. Yes. Thank you so much. Na ke Ruben Kimani akauga andũ a Juku atĩ nĩ agatheri. Koigesha nĩrauga morning PK na pastor, you always blessing my life. Ona maũndũ maritũha nĩ mũheaga mwĩhoko wa ũtũũro wa rũciũ, na ngoma pia ziko top sana leo. Thank you so very much. Na ũguo nĩguo tũkaga gwĩka. Masika Mamu e kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia, na mũthenya wa ira nĩtũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Elder Peter, kuma kũrĩ Atlanta, Georgia, nĩ tondũ nĩtũgĩkoragwo tũkĩenda kũrehe diaspora ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Julius Waratiri na Daniel Njaũ Njaũ. Rĩu ũngĩtũhe mix ya ndagĩka ta 3 ũguo, no tũcoke kwĩ mwena wa Reverend nĩgetha tũtarĩrie rĩu tũrĩkĩrĩrie point icio ndigaru, nawe mũthikĩrĩria wa Kameme ũgĩthiĩ na mbere. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Ireragĩra rũkũ-inĩ, ireragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Haha tũrĩ tiho tũrĩ nĩ tũrũmĩte. Ngai arĩ muoyo ithuĩ no tũgũtobora. Mũthũkũmitane ndũkareke inũke moko matheri. Mũthũkũmitane ndũkareke inũke akũtie. Rĩrĩa rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana. Ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Ndũkatethe harĩa wandigĩte ira ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe. Arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya. Tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ, naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngagana Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Ndigeraga njĩra ĩrũko ĩ, ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ, no ikinya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo. Tondũ Ngai ndando- Ĩno nĩ mbeũ ya Ngai ĩrĩa ĩtahunaga, yaunaga kĩrĩma ona kana iremithia, tondũ ĩtũũragio nĩ Ngai ũrĩa wamĩũmbire, ũrĩa ũmĩroraga ũtukũ na mũthenya. Oh yes, etagwo DJ Frank mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 36. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gaka nĩ kameme Niĩ ndona DJ Frank ta tauma haha ngũkũrĩha tũthiĩ mũciĩ ũthiĩ mixi nginya kĩndũ thaa 6. Oh my goodness, this is awesome. Moko-inĩ ma DJ Frank. Mũtungatĩri Reverend Kefas Yes. e gũkũ. Rĩu rĩ tuma iroto-inĩ. We nake DJ Frank atũroria cioneki-inĩ. That is powerful. Yes. Maithe he mũndũ ũramakia haha ũguo aranjĩra atĩ arotire arata ake, aronete arata ake. Ĩĩ, mahũtĩte mũno. Ĩĩ, nĩ arata ake mahũtĩte mũno, atĩ kana mahota makũnyita mũrata ũmwe wao, makĩmũrĩa, makĩmũnina. Hau ngũbuthi thiĩ mũrata wake atagĩkorwo nĩ marĩire kĩroto. Rĩu cirora rĩu kĩu nĩ kĩroto kĩmwe. Na ndũkana assume kĩroto. Ĩ nĩ ma. Kwĩna andũ mana assume kĩroto. Tondũ he mũthuri ũrangorire na ndĩraigua kĩeha mũno, anjĩra atĩ arotire thigari cioka gwake mũciĩ, ikĩmuoha moko na ikĩmũtwara cero. Ĩĩ. Nona kĩroto kĩu nĩ very simple. Very simple. Thigari cioka na ikĩmuoha na ikĩmũtwara, no ariga no moko rĩ, Bibilia marũgamĩire kĩ? Marĩko mũgĩte wĩra wa moko, Ngai rathimaga wĩra wa moko. Moko maku. Maitũ. So ko moko marũgamĩra kĩ? Wĩra waku. Ĩ nĩguo. So akĩriganĩrwo ndega kwĩrwo atĩrĩrĩ, hena mbara thĩinĩ wa wĩra wake, Ĩ nĩ ma. na no ekore arutwo wĩra-inĩ ũrĩa aikio kĩoho-inĩ, tondũ njera nĩ bondage, aikio kũrĩa kĩoho-inĩ. Ĩ nĩguo. Koguo ĩragwo atĩrĩ, hoya, tondũ hena attack ya wĩra waku. Ĩ nĩ ma. Na no wenda CAC no kĩroto oro ũguo gũgĩthiĩ kahinda kanini ũguo, ekorire wĩra wake nĩ aingĩrĩrwo na agĩbutwo, na arĩ mũndũ mũnene mũno, manager wa bengi nene mũno gũkũ, na abutirwo hau. Thaa ici ndarĩ ona wĩra, atakĩrĩ ũhoro, agĩkirio njera. Nĩ ikirio. Ĩĩ, nĩ atakĩrĩ uma. Ĩ nĩ ma. Nĩ ikirio njera, koguo e njera nginya thaa ici. Oh, ma. Rĩu nona ko nĩ amenyire nĩ angĩahoire. Ĩ nĩguo. Na tuga atĩrĩ, no korwo toĩ meaning ya kĩroto, no aroto kĩroto kĩrĩa rĩ, hoya. Ĩ nĩguo. Ĩĩ, hoya ũguo, Mwathani, kĩroto gĩkĩ aiko kĩna maũndũ moru, ndarega. Ĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ndũkũhinga. Onako tarĩu he andũ marotaga mwana orĩte. Ũkarota mwana waku, no ũmenye kũrota mwana orĩte nĩ ũru mũno, tondũ kĩu nĩ gĩkuũ. Ĩĩ, tarĩu no ũrote ũkĩnyua thigara. Kũrota ũkĩnyua thigara ti wega. Andũ a marakara marotaga makĩnyua thigara. Ĩĩ, tondũ thigara ũhota kũrota ũnyuĩte thigara, ũgucĩtie gĩthũki kĩingĩ, ti kũmaanisha atĩ nĩ ũkũnyua thigara. Aca. Aca, kĩramaanisha korwo wĩna marakara maingĩ mũno. Nĩ marakara. Ĩĩ, andũ aingĩ marotaga makĩnyua thigara nĩ marakara. Ũngĩrota ũnyuĩte njohi, ĩĩ, nĩ confusion. Ĩĩ, atũkorwo ũnyuĩte na ndũnyuaga, ũrota ũnyuĩte nginya nĩ ũrota guga. Ti kuga atĩ nĩ ũkũnyua. Aca. Aca, aca, korwo hena confusion thĩinĩ wa maũndũ maku, na regana na confusion ĩyo. So o ũndũ wothe ũhanĩkaga wĩna gĩtũmi. Tondũ tũu no ũrote, tarĩu wĩ mũtumia, no ũrote nginya ũtarĩ na nguo. Atĩ one nginya ũrathiĩ mbũrũ taũni ũtarĩ na nguo, nginya ũikare gĩũgũ taũni gĩkaga atĩ ũmwe toguo, kĩu nĩ gĩconoko. Na maita maingĩ mũndũ mũtumia ũtarĩ wĩna insecurity nĩ arotaga ũguo, tondũ ndũrĩ na that covering. Korwo ndũrĩ na covering, nĩ ũbata wĩke atĩa? So ici macio nĩ maũndũ tũbatiĩ kũmenya. Ĩ Na nĩ ma. ndĩretĩkia Kamau, Ngai atũhe kanya Ĩ nĩguo. tũgoka haha ũguo ĩthiĩ wĩgi tũcũthĩrĩrie maũndũ 10 mangĩgũteithia gwĩka Ĩ nĩ atĩa. ma. No rĩu na Gũtaũra. ihenya mũno rĩ, ndagĩka ici citigarĩte nĩguo ngũrĩkia nacio harĩ iroto rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ orote? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ orote, no ũrote Ngai agĩkũwani ũtige gwĩka ũndũ. Ĩ nĩguo. Ĩĩ. Kĩroto kĩu nĩ gĩgũkania ũtige gwĩka ũndũ. Warning. Tondũ Genesis 20 mũharu 3 rĩ, Abimeleki nĩ gũkania kanagio, ndũgeke ũguo, mũtumia ũcio tiganake nĩ wene. No ũrote kĩroto gĩkanio, ndũkahikio nĩ mũndũ ũcio. No no ũngiuga nĩ ũkũhikio na nĩ ũrarotire ũkonagio mũndũ ũcio enda ũkũhikia, no nĩ ehumbĩrĩte kĩtama ũguo, ndũramuona Ndũramuona wega. wega. No we aca ndĩmwendete, ena mbia. Kwanja nĩ mũndũ ũinithagia. Ĩĩ, ona nĩ mũhunjia, kwanja nĩ pastor. Na we nĩ ũrakanio, no korwo nĩ pastor no tu ũragũbiti. Aca. Arabiti waithĩra. Ĩ nĩguo. No wĩke atĩa? So kĩroto nĩ ũrotaga ũgĩkanio ũndũ fulani ũroka. Na no wega kĩroto kĩu ũmenye ũgĩkanio ũguo ũkanĩke. So ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ orote ũndũ wake na hana habata mũno rĩ, no ũkano no ũrote Ngai akenda gũkũmenyithia ũndũ ũroka. Ĩĩ. Ũrote Ngai akenda gũkũmenyithia ũndũ ũroka, ta Genesis 37 mũhari wa 5, Josefu arotire ũndũ ũgoka. Na no ũrote kĩroto gĩikare mĩaka 5 Gĩkahinga. Gĩkahinga. Ĩĩ, no ũrote gĩikare mĩaka 10, no tikuga atĩ gĩtikahinga. Aca. Ah, ah. Nĩ gĩkahinga. So Joseph gĩake akĩrotire mĩaka 17. Na kĩanji nĩ kĩahingire, in fact kĩanjirie kũhinga na mĩaka 30 na kũu igũrũ. So no ũrote kĩroto gĩkwĩra gũkahanĩka. Ĩ nĩguo. Ũngĩkĩrota kĩroto wĩna ndege. No tikuga atĩ nĩ ndege. Aca. Aca, ũcio nĩ ũtungata. Oh. No ũrote kĩroto wĩna ngari yaku ũgĩtwarithia, no kĩmaanishe nĩ ũkagũra ngari. No maita maingĩ kĩroto kĩa ngari nĩ kũrĩ direct kĩramaanisha ngari, no nĩ he kĩroto ũrotaga wĩna ngari kuonania nĩ ũgatuĩka pastor. Ĩĩ. Aja. Ta tũrũ intercessors maita maingĩ nĩ marotaga mena ndege cia kũrũa mbara. Ĩĩ, ũngĩrota maita maingĩ mũno we ũratwarithia ndege cia kũrũa mbara, you are an intercessor. Nĩo marotaga ũguo. Ĩĩ, nĩcio icio ndege ici cikoragwo ciĩkĩrĩa. So koguo nĩ wega ũmenye kĩroto no ũrote gĩgakwĩra we mwenyewe nĩ ũgatuĩka engineer. Aija, ũguo ũngĩrota na ngari Eh, na nä ndwarithagia må no ngari iroto-inä kuona nä kå rä ũtungata thĩinĩ waku ngwĩciria noguo ũyũ Ĩĩ, nĩ akĩrĩ ũyũ ũyũ nĩ Ĩĩ, nĩ ũtungata kweli. ũyũ nĩ ũtungata Very true. Ĩni. Ĩĩ. So koguo no nginya oro no ũrote kĩroto ũndũ ũgoka Yes. Ĩĩ, Okay. ũgatuĩka na ndũgakue ngoro hoera kĩroto kĩu Very true. no nginya ĩgakinyanĩra na no gĩko no ĩkuonie ũndũ ũgoka Yes. kabisa Ha, ũndũ ũcio ũngĩ wa kũgenia mũno rĩ ũndũ wa gatatũ rĩ no gĩkũmenyithie mbara iria ũrarũa Okay. Ĩĩ, kĩmenyithie spiritual truth Yes. ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 26 verse number 28 Genesis 28 verse number 2 Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Jacob akinyire Luza harĩa igũrũ rĩkĩhingũka na akĩanjia kũrota Yes. Akĩona ngathĩ Ĩĩ. Ĩĩ. araika makĩambata na magĩikũrũka Ĩĩ, so he ikũrũkaga. ũndũ endaga kũmenyithio amenye na kĩroto-inĩ kĩrĩa rĩ akĩrwo haha nĩ ũkaheo Ĩĩ. so hena ma endagwo amenye Okay. so no ũrote kĩroto ũkĩenda ũmenye spiritual truth ũndũ fulani ũrathiĩ na mbere Very ona true. ũrote kĩroto gĩgĩkuonia mbara iria ũrarũa cia kĩroho ĩĩ ũngĩkĩrota kũndũ mũrahũra na mbara mũrarũa kĩrĩa ũrerwo nĩ ũrarũa mbara cia kĩroho ona ũngĩkĩrota ũkĩra ũnogete ta rĩu he mũndũ ũramakirie mũno anjĩrire arotaga we mwenyewe akuĩte mbaũ mũno Ĩĩ. Ĩĩ, akuithĩtio mbaũ Ĩĩ. Na kũrĩ andũ marutithagio nĩ ngoma wĩra ũtukũ ũru mũno iroto-inĩ rĩu acia we tiga ũguo rĩu okera rũcinĩ akorire na miura mbaũ gũkũ na kiuma kĩroto Ĩĩ. Ĩĩ. gũkinya andũ marotaga mahũrĩtwo na magĩũkĩra gũkũ mena irema Very true. Ĩĩ, nĩ irema icio so kĩroto kĩu kĩrarĩ mbara iria ũrarũa Ĩĩ, nĩ ma. ona hakĩrĩ mũndũ anjĩrire ũrarotire kĩrĩtwo mbete cia baraki Okay. agĩũkĩra ena mbete Ĩĩ. kĩrarĩ kĩroto no nĩ Yes, ĩkĩrirwo mbete very true. no menya ũngĩ tarĩu he mũndũ anjĩrire ararotire ahikĩte Ĩĩ. ũngĩrwo tũhikĩte thĩinĩ wa kwanja mũndũ ũmwe aramũhikagia ndaramuona Eh. mũndũ ũcio kwanja nĩ mũirĩtu mũndũ ũcio no ang'ang'anage kũhika tondũ already nĩ ahikire thĩ ya kĩroho Ĩĩ, nĩ ahikire, by the way. Ĩĩ, eh, na ndũngĩkĩhikio nĩ andũ erĩ. Na rĩu athuri magĩtara magĩtũmwo rĩ Ĩĩ. we ũroneka wĩna waku ĩĩ nĩ wĩ mũtumia na nĩ wekire kana wĩ mũthuri nĩ wekire atĩ Yes. so nĩ wega kũmenya kĩroto kĩrĩa kĩenda gũkũ nĩ kĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kĩroto na ũndũ wa bata mũno Yes. nĩgetha we ũrathikĩrĩria ũnyite wega mũno rĩ nĩ no ũrote kĩroto to confirm a promise Okay. Ĩĩ. nĩgetha ngai agũkuonie ũrĩa ndakwĩrĩire nĩguo ndĩrenda ndiriganĩirwo Ĩĩ. Ĩĩ. o ũrĩa ndaugire noguo kũrĩ icenjetie Kabisa. na noguo nĩguo nginya haha Jacob gwĩkagwo thĩinĩ harĩa tũrauga Genesis Ĩĩ. 28 eragwo niĩ mũgũnda ũyũ nĩngakũhe Ĩĩ. ngai ĩngĩkorwo nĩ akwĩrĩire ngari ngai ĩngĩkorwo nĩ akwĩrĩire nĩ ũgathiĩ mũrĩmo Ĩĩ. no ũrote kĩroto akũririkanie Yes. mũrĩmo no ũgũthiĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiriganĩirwo. ndiriganĩirwo Aca. ĩko ngai akwĩrire no ũgathoma ona korwo ndũrĩ na mbeca Ĩĩ, ma nĩguo. no ũgũthoma ngai no ũrote no ũrote kĩroto gĩkuonia atĩrĩ o ũrĩa ndaugire rĩ ndicenjetie noguo ngwĩka Ĩĩ, nĩguo. na koguo ndũka-assume kĩroto kĩrĩa ũngĩkĩ-assume na ũrege kũhoya Ĩĩ. Na hatirĩ kĩndũ ũthũrĩte ta kariti mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ na kona no ndarotete ĩ Na kaĩ nĩ ndarotete ndarotete ũguo na ndũrĩ ndwekire nĩkĩ atĩ kwanja ndirarotete ndirarotire my mamu akuĩte na arakua nĩkĩ rĩu ndũhũre kĩroto kĩu ndũregane nakĩo Very true. ndaregana na gĩkuũ kĩu so koguo nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio Yes. ũndũ ũcio ũngĩ no ũrote kĩroto nĩgetha wĩkĩrwo hinya Ĩĩ, nĩguo Eh, ngai angĩona nĩ ũrĩtwo nĩ hinya Ĩĩ, nĩ ma. no ũrote tarĩu kĩroto gĩkĩ kĩa Gideon twathoma Ĩĩ, haha rĩ nĩ gĩa kũmũ-encourage. ekĩrirwo hinya Yes. ndendaga gũthiĩ mbara no waigua kĩroto ona ũkĩra mũndũ ũkĩrota ũkona na hi ni ndĩrarotire tũrathimĩte Ĩĩ. kwanja wĩna mbia nyingĩ Ĩĩ. Tarĩu he mũndũ ũranjĩrire ararotete kwanja na mbia nyingĩ mũno nginya aendaga kĩroto kĩu gĩtigathire Ĩĩ. ambe agũre mũgũnda Ĩĩ, atĩ nginya no he kĩroto kĩngĩ kĩrota nginya ũrarogota ma coins Ĩĩ. Ũrarota nginya ma coins nginya wĩna nguo nderũkangu kĩroto ta kĩu ti kĩega Yes. no kĩroto no ngai no arote kĩroto nĩgetha akũmĩrĩrie rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya Yes. rĩngĩ nĩ ũrigwo gwĩka atĩa ũroto kĩroto wanjie kuona nĩ ma nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo. nĩ ma nĩ ũgũtoria Very na true. sister kĩroto kĩu ma warotire tiga gũkĩhũthia Ĩĩ, nĩguo rĩngĩ no gĩkũmĩrĩrie rĩngĩ no gĩgũkanie Very true. ũndũ ũcio ũngĩ wa bata nĩ atĩ no ũrote kĩroto na kĩroto kĩrĩa ngai ũke deliverance okay Ĩĩ. no ũkũrĩrwo o hau Oh, kĩroto-inĩ yes ona ũngĩkĩherwo kĩheo thĩinĩ wa First King chapter number 3 verse number 5 Ĩĩ. ũngĩkĩrota kĩroto ũherwo kĩheo kũu thĩinĩ Oh. Ĩĩ. o kĩroto-inĩ kĩu Ĩĩ. ũgĩũkĩra ũkĩre wĩ mũndũ wĩ mũnabii Solomoni rĩ Solomon ona anabii ingĩ makĩhangĩrwo kũu Yes. Ĩĩ. Okorwo nginya mũndũ nĩitĩrĩrio maguta ũrota nginya itĩrĩrio maguta Ĩĩ. ĩĩ ũkarota itĩrĩrio maguta Yes. ona toro ũguo ũkarota gũkĩrĩ andũ matoro marotaga nginya na nene ĩĩ atĩ ndĩrarutĩte na president haha Ĩĩ. na ũmenye ũngĩanjia kũrota na andũ anene nĩ ũndũ wa bata mũno Ĩĩ. ĩĩ Nĩ korwo nĩ wega thĩinĩ mũno. waku rĩ kwĩna spirit of greatness Yes. ĩĩ na ũrotete ni ndotaga niĩ na andũ a bata mũno Ĩĩ. harĩa. Eh. One. andũ acio ũrona kĩroto-inĩ nĩ a bata wĩonaga na kĩroto-inĩ Yes. nĩ ũndũ wa bata mũno Mũno, kwanja mũno. ĩkorwo nĩ prophetic dreams nĩ gĩa bata mũno Yes. koguo mũndũ ta Solomon rĩ arotire kĩroto igũrũ rĩa hingũka no menya roto ũrĩa gwathiĩ na mbere Yes. maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ oririo nĩkĩ kwenda nĩ kĩroto-inĩ akĩheo ũgĩ Ĩĩ. ahereirwo ũgĩ kĩroto-inĩ Kĩroto-inĩ, by the Ĩĩ, way. kĩroto-inĩ Yes. akĩherwo ũgĩ gũkĩrĩ andũ mamũkagĩra iheo Yes. makamũkĩra iheo ona gũkĩrĩ andũ marota nginya mathiomete Ĩĩ. Eh, ona aini Ah, ona Ona aini, ndũrĩ haha yes. mũndũ ũkĩrĩ mũini ũrotaga Ĩĩ. Ĩĩ. Agokĩra rũcinĩ agokĩra na rwĩmbo. rwĩmbo Very true. Ĩyo kana rwĩmbo tauna rĩmwe nĩ tũtuĩka hini ũkĩrotete ũkĩina ũkĩina nginya tini nĩguo na tini Nginya tini nĩwaheo. Ĩĩ, na kĩroto kĩu wanaĩka interview ũkaigua mũini ũcio ũrakũra niĩ niĩ ciakwa nĩ kũrota ndotaga ĩĩ nĩ kũrota na nĩ maga kwĩra atĩ niĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ Yes. ona nĩ njũkĩraga ũtukũ hau kĩroto gĩathirĩra akoya ibuku na karatathi Ehe. Akandĩka rwĩmbo rũu by the ahetwo way, nginya tune yes ona ũkĩrĩ andũ mandĩkaga ũguo Yes. so no amũkĩre iheo kana deliverance gũkĩrĩ andũ nginya marotaga mahoirwo Nĩ nĩguo. ũtota kũrota ũkahoirwo nĩ bishop wanyu na nĩ kĩroto-inĩ bishop akũhoire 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 ahoire nginya ũgatahĩka kĩroto-inĩ ũkarutaga indo tarore mũtumia ũranjĩrire aratũrĩte na tumors nda no arorutire ciumĩte igathira arakũrire okĩra ndarĩ na irota ndarĩ na ironda ta icio deliverance ĩkwo kĩroto-inĩ Ĩra- kĩroto-inĩ Yes. ĩĩ kũrĩ andũ mahonagĩra iroto-inĩ ũkarota wahutio ũguo Yes. ũgoka rĩ mũhonu Very nĩ true. tondũ wa kĩroto nĩguo ũndũ wa mũico ngwenda kwaria ũmũthĩ rĩ Yes. no ũrote kĩroto angĩkorwo he wĩhia ũkuohete mũno ngai egũkania wĩhia ũcio rĩ wathiĩ na mbere gwĩka ũguo he maũndũ megũgũkora Ĩĩ. he maũndũ megũgũkora we ũngĩthoma thĩinĩ wa danieli inya nĩ tũrona andũ aingĩ mararota makerwo na wĩhia ũcio ũmenyerere hena Ĩĩ. judgment ĩroka Yes. waga gũtigana ũndũ ũcio hena judgment no no ngai no akũmenyithie ũndũ ũgũka Yes. wa judgment tandũ ũndũ ũyũ ũreka tigana gwĩka ũguo Ĩĩ, ma nĩguo. tondũ ũndũ ũyũ wathiĩ na mbere gwĩka Yes. ũndũ ũyũ nĩ ũgũkuoha na nĩ ũgũkũhinyĩrĩria kabisa maũndũ manana oh my god rĩu rĩ tũhoere mwathani we ũtũra nginya tene tene nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtwendete we nĩwe hinya witũ andũ a mũthamaki matũthikĩrĩria o mũndũ mũthamaki na kĩroto gĩake arĩa mũthamaki marota iroto njũru itagĩrĩire nĩtwaregana nacio arĩa mũthamaki marota iroto cia makiugĩrĩrio ũtukũ ona makĩrĩ ũtukũ mũthamaki na njĩra njũru ona ingĩ mũthamaki jehova matiramenya ũrĩa megwĩka nĩ tondũ iroto iria makora ndaria ũkũri waku arĩa mũthamaki mararota marorĩte kana me thibitarĩ ũramahotanĩra baba arĩa mũthamaki marota iroto nginya njega iroto icio irokinyanĩra mwathani bamĩrĩ ici cihotanĩre ririkana mũthamaki andũ aya ndamatigithũke na maũndũ mothe moru na imakania ciothe njũru kĩmahotanĩre no meke maũndũ mega nĩ wetwo mũthamaki nĩ ũiguĩte na no atũhotanĩra no atũririkana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen. And amen. And amen. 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 Wow, etagwo Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora. Yes. Na nĩ twakena mũno tondũ that is a revelation tondũ tũrotaga ũguo na tũgeciria no kĩroto gĩa kawaida. Nĩguo. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nyende tũthiĩ na kwanja gũtũtarĩria maũndũ macio ikũmi. Mũndũ- By the- ngai ateithie Yes, Thursday haha yes, twakena yes, maũndũ yes. ikũmi Ĩni. ũrĩa ũngĩhota gũtaũra kĩroto gĩaku atĩ ona warota wokĩra rũcinĩ rĩ Yes. no ũhũthĩre maũndũ ma ikũmi kũhota kũrora kĩroto gĩaku rĩ kĩrauga atĩa One. that is very important rero tũhe namba ya thimũ nĩ Yeah. tondũ wa mũndũ ũragũthikĩrĩria no ende gũkũrũmĩrĩra no tũtarĩrie harĩa kanitha ũrĩ yes Niĩ njĩtagwo Reverend Kevas hunjagia kũrĩa CCA Dandora CCA Dandora harĩa Dandora phase 2 thaa ici currently twĩ harĩa Jestan House. Tondũ tũrathiĩ na mbere gwaka harĩa almost kũrĩkia na first floor twĩ hau no tũkore kũndũ kũrĩa na rĩngĩ ũkĩenda kũnjĩrĩria ona rĩngĩ wĩna kĩroto kĩrakũgia mũno no wende Yes, yes, tũhoe yes. kana kũmenya kĩramaanisha atĩa 0726 511782 0726 511782 Oh, yes. na ũngĩenda kũnjetha rĩ ndũnjethe harĩa youtube Reverend Kevas Karanja Ĩni. ngora harĩa kabisa tũrathimwo hamwe asante sana nĩ twacokia ngatho Reverend Kefas nĩ Yes. tondũ wa kũrathima ngoro citũ mwena ũrĩa ũngĩ wa rwĩmbo tuma na Frank the DJ thank you so much my brother Karibu sana. ĩĩ Ĩni, thank you rwĩmbo for nĩ the rwachika mũno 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 Ĩni. ĩni na andũ nĩ marathimwo Amen, Kabisa. amen, amen, amen. Facebook page yakwa nĩ Frank the DJ. Andũ mathiĩ hau ma make sure nĩ ma like, yes. nĩ ma share. Ĩni nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ. Kabisa. Thank you so much tũgĩcemanie Sunday. Sunday by the way thĩinĩ wa kũmatha Ngai from 7am nginya 9am. Arabu rĩrĩ kwĩna good friend of mine ndereba wa matatu mwena wa gwĩtagwo atĩa Kangemi 23 Okay. etagwo Kinyua Kinyua Ngai akũrathime mũno tondũ wa support nĩ maratũthikĩrĩria by the way Yes. Nĩ ndereba othe a 23 mageithĩke mũno baraka tele Ĩni. kabisa thank you so much tukionane sunday yes thĩinĩ wa kũmatha ngai kũrĩa kameme tv kabisa thank you so very much nawe mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa gũgĩkĩire thaa ikũmi nĩ ndacokia ngatho mũno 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 no ndikwamba gũthiĩ itakũmenyithĩtie ũndũ ũyũ ngwĩre atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 plus app ĩno nĩ app ĩnene makĩria ma movies 200 na series cia free. Ngũririkania atĩ K24 plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara o app ĩmwe tu, nĩyo K24 Plus app. Kuoguo teng'era kũrĩa thimũ-inĩ yaku, download thĩinĩ wa Google Play Store kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku. Kameme. Kameme. Kayo kamoige. Kabisa, very good morning, thank you so very much. Na Bishop Jane King'ori akamanyithia atĩ mũthenya wa Sunday nĩguo mena anniversary ya kanitha wao kuma rĩrĩa wambĩrĩirie, magakorwo magĩkũngũĩra mũthenya mwaka mũgima kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirio wa Grace Chapel Fellowship Center kũrĩa Donholm, harĩa opposite Oyster. Na akanjĩra mũthenya wa Sunday magagĩkorwo live thĩinĩ wa Kameme TV, actually tabarĩra ya gũkũngũiya tũgagĩkorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ kũu, na ke Martin wa Janet na kĩgoco makorwo me live thaa 8 kũrĩa kwa Bishop Jane King'ori magĩkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie. All the best and congratulations, Bishop. Ngai arothiĩ na mbere kũmũrathima ona kũmwĩka wega. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ tũgĩtiriha kiumia, na ngakũhoya atĩ Ngai athiĩ na mbere gũkũramĩria mĩhaka na Ngai arokũhe iroto njega. Rĩgĩtũganĩra rũgano akiuga ũrĩa twarĩ tũgĩtũmbakia maithe momo, akĩũrio hihi maya no macoke muoyo, no ta mũndũ wathĩa gĩkĩgĩa na nganja, no akiuga mũrũkũ githĩ towe ũkĩmenya mwene mĩhũmũ githĩ ndũkĩrĩ na wathani, amaki rero marathire macoke muoyo, o rĩmwe maithe magĩtuĩka mbũtũ nene. Wewe gocithagia na kũrĩa kũritũ mũno, gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo, mwonereria wega waku kũrĩ ciana ciaku, na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watirika. Aregi rekwĩna mĩrĩra mũhianano, makĩmuoya makĩmũne mĩrũthi mũnene, na hinya waku mĩrũthi ũkĩmĩtũma tũnua, na kwagĩria makĩria ũkĩmatwara ta ũndũ ũtarĩ wonekana na gũkĩhanĩka, akĩrarania na mĩrũthi na ndahũrarĩo, Ngai ũgĩkinyeria ndungata yaku tha ciaku, ũkĩgocithia na ũkĩmũtua mũhotani. Wewe gocithagia na kũrĩa kũritũ mũno, gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo, mwonereria wega waku kũrĩ ciana ciaku, na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watirika. Etagwo Joy Janet, rwĩmbo rwerũ piũ rwĩtagwo Mwĩhoko, a very beautiful song. Tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria tabarĩra itũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩtũmũga ciethe thikũ ithatũ agĩthiũrũrũka na ndacemia kĩnoga kĩra ndungata yake nĩ tũinũke, no kĩrega kĩmwĩra nĩ tũthiĩ kwĩ mwĩhoko, nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩtwĩrĩra kũrĩa cirĩ. Saũlũ agĩgĩtĩkĩra gũthiĩte kũmenya Ngai ahũthĩrĩte kũra kwa ndigiri ciothe, nĩgetha agaitĩrĩrio maguta mũthamaki. Wewe gocithagia na kũrĩa kũritũ mũno, gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo, mwonereria wega waku kũrĩ ciana ciaku, na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watirika. Thank you so very much. O nginyagia mũthenya wa rũciũ, njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, niĩ na Karanja wa digital rĩu tũkorwo tũkiumagara nĩgetha tũcemanie mũthenya wa tomorrow Friday, nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ ngorwo ngĩeherera mũthuri ũgwĩtwo Gatũnyua Mbũgua men mena mũthee Kĩengei. Njuge Ngai akũrathime agũtongorie njĩra-inĩ ciaku ciothe na kũrĩa guothe ũgũtinda, wega wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku, ũrwetĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũgũthiĩ, in Jesus name. Wendo waku nĩ ũngegathia biũ, ndũkĩigananio na wendo noki ũrĩkũ. Thĩinĩ waku Jesũ nĩ ndĩgĩrĩire thayũ, ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgakĩtherio biũ. Ngoro ciaku ikahonia Thakame yaku ya goro ĩngagĩtherio biũ. Hinya na ũhoti ciothe nĩ ciaku Jesũ, mũtharaba-inĩ ũkĩhota Caitani, ũkĩndĩhĩra thirĩ wakwa wa mehia. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtheria biũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtheria biũ. Mwĩhoko wakwa ũgũtũũrwo harĩ we, maitho makwa magũcũthagĩrĩrie. Wĩirigo wakwa ti kĩndũ ingĩtigĩra. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Kaba kwendwo nĩ Jesũ wiki, kaba wendo wa Jesũ, kaba kwendwo nĩ Jesũ wiki, kaba wendo wa Jesũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Ngoro ciaku ikahonia, thakame yaku ya goro ĩgagĩtherio biũ. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ Mathaa.